Muthigari kuhura mwendia wa maski rithathi Nairobi. Borithi gutukana na nyanake kung'ethanira na rurungani Nairobi. Ni wale watu Sakaja wamewalipa wakuja waburuge na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that infiltrate tuna deal na yeye. Hata sikuoni saa hii ni moshi tu. Ni moshi tu. Akwenda guivo watu wangu. Niglo. Arurungani gutariria gitumi gia kururungana ona Lagat eyeheretie wira. Tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi. Wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. Mtu unalipwa day. Sasa leo imeenda hivyo. Una watoto, una familia? Na bibi lakini na mtoto mmoja. Sasa unaona hiyo maisha inaenda kwa ngumu kabisa. Na wonjoria gutharario ni mirurungano mucini munene wa Nairobi. Geithia muno mwiroreri haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera tafarira cito goko Inoro TV ari thaa imwe cia hwaini. Ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemoria na njira ya moko ni Liz Wangari na tuoka nigetha tukurehere mohoro maria andikitwo mohoro matinda mahiethana namo kuma Ng'ongo na Ng'ongo haria hothe uri. Karibu sana. Borithi ni marurumetie rege marakara kuri a Kenya thutha wa afitha wa borithi kuoyo na kamera akiratha mundu urerikana ekwendagia turembeko twa maniuro mururungano-ini uria a Kenya moritie kihoto kia Albert Ojwang uria onake urakuire na njira ina magigi ari moko-ini ma borithi. Inoro TV ni ihotete kuhithukia kiria kihanikite ndagika nini tu mbere ya oragitwo aria mararutaga wira nake makiuga maramuita Ali Jagawa wa Boi no ratuhingurira mohoro maya Mainoro hwaine. Kaine wa barabara ya Kenyatta Avenue na Moi Avenue borithi uyu uria wihubikite othio aronekana agicuthia ruthingo-ini na kona mundu wikirite igoti ria rangi wa blue na gucokoroka to urenda kuratha mundu no agithie kuratha ageciria keri na gutiga no thutha wa gwicurania makoneka magikinyira mwanake ucio uria uroneka anyitite turembeko twa maniuru na thutha wa kuhurwo ikofi ageciria ni kurekererio. Murifuko wa mushinga ukaigwika kuma kuri afitha wa borithi uria uroneka erekeirie mushinga kuri we na hau akagwa. Ndagika nini thutha ucio tukienda kwenjera kiria kiraria kingi turacemania na mutumia uyu aihuirwo ni ruo na maithori. Amu muthenya uyu matindite hamwe na mundu ucio akiuga arathwo akionaga na maitho make meri. Alikuwa nani mtu wa mask anaitali anamjaka mahali amekuja kuniomba change. Alafu sasa unaona hivi movement nakuwa sasa anakuwa anauza maski. Hizo maski zimeanguka hapa sio zangu ni zake. Sasa kuna hiyo movement hapa na kule. Nini hasa imefanyika tueleze? Ndio hiyo sasa hizo nini zinarushwa hizo mavitu zinarushwa hizo matia gas. One of askari akamanya chwana akahepa. Arauga honokete ni gukorwo kugirite mbeca cia gucokia ita change rugano ruria araheana na morito thutha wa maafitha o acio a borithi gutuikiria ndogo ya guita maithori. Tumebaki mimi nikapenda pala hivyo. Leta hiyo ndio hiyo.
Wamembanda na wakaenda na yeye sawa. Sasa ndio hii. Yenye imepiga huyo jamaa. Jamaa anauza mask. Anauza mask kama mimi. Kijana alikuwa anaitwa nani? Anafanya kazi gani? Alafu alikuwa wapi wakati alikuwa Ndio. alikuwa anafanya nini? Mask, alikuwa anauza mask tukiwa na yeye kama hivi nauza mask. Sasa hivi anauza mask akimsinipa. Hivyo tunauza mask. Sasa hivyo unaona sasa hivyo kuko. Akabaki hapa peke yake na mimi nikabaki huko. Nikahepea huko. Sasa ndio nimeona one of askari akakuja. Akamdush. Kampiga risasi. Mimi nikaona tu mtu ameanguka chini. Vile ameanguka wameenda na yeye, wamechukua wameenda na yeye. Tukiuma mwena ucio thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho arũrũngani aya mena ciũria kĩondorita cia kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria abithaa wa borithi kũratha ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra ũndũ wa kĩeha maya mahanĩkĩte arũrũngani makĩenda kĩhoto kĩa mũndũ ũngĩ ũroragirwo arĩ moko-inĩ ma maabithaa wa borithi. Mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie hathara ya makiri ma mbeca kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩ aya megũkĩte hamwe na njũgũma na nduthi na rĩtwa rĩa atĩ mekũgeragia kũrũgamia arĩa mararũrũngana na nũ kũmatũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo kuma ũthamaki wa maabithaa a borithi aregenyũku mĩtugo na ikundi cia ekinaĩ na itoi iria irũgamĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Nairobi. Ekinaĩ aya mekũrũraga makuĩte mĩũthĩ, nyahunyo na oho kũnyuguta mahiga gũkũ makiuga nĩ ũgitĩri maragacĩrithia. Wa kũmakania nĩ atĩ magĩka maya mothe moima ikinya gwa ikinya na maabithaa a borithi. Mwandĩki wa mohoro Gĩtonga wa Wambui atinda mĩrũrũngano-inĩ neno nĩyo riboti yake. Mĩrũrũngano ĩrarĩ korwo ya thayũ, muoroto mũnene arĩ gwĩtia kĩhoto kĩa mwandĩki wa nenda Albert Ojwang. Icenjirie na gũtuĩka ya ekinaĩ, imaramari, oro hamwe na maabithaa a borithi aregenyũku mĩtugo, macũngĩrĩrio mohoro arĩ ikuũ, nguraro na hathara ya indo. Nyanake ici na iria igũthiũrũrũkaga na mĩũthĩ ironeka ta ciuma na irathimo cia maabithaa a borithi, kuona igũthianagia na maabithaa a borithi ikinya gwa ikinya na oho kũmateithia kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩngĩ kĩa rũrũngani. Mbica ici na iria tuoete na njĩra ya thimũ ironania gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtharĩkĩra andũ, kũmahũra na oho kũmabora, rĩmwe maya mothe makĩhanĩka o maitho-inĩ ma borithi matarĩ na kĩũrio gĩothe. Arĩa twaranĩirie nao a mwahũ ũyũ wa arũrũngani marauga mokĩte kũigithia thayũ na kũgitĩra biacara cia a Kenya. Hii street ni yetu na cheki. Hatutaki watu wanaharibu street sawa. Hatutaki watu wanaharibu street yetu penye si ushinda unacheki. Ndio maana sisi tuko pande ya Masanze tunapeleka wale wasikuje waharibu area yetu. Hakuna haja kuharibu tao. Watu wanang'ang'ana kupiga bizi. Watu wanang'ang'ana kupiga biashara. Hakuna haja ati mtu anapiga bizi yake, mtu amepiga bizi yake ati watu wanakuja wanaharibu. Hiyo hakuna. Na gũtuĩka matigana kumũkania no matũmĩte kũruta wĩra ũyũ. Maraiguĩka makĩhũrĩra ndebe wathani wa matĩna merĩ wa President William Ruto, oro hamwe na wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Yeye anajulikana hadi Sakaja alikataa. Ndio maneno Sakaja akasema, kasi sima vijana, tungililia hapa katikati, tufukuze hao waizi watoke hapa. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba. Mimi ni vita iishe. Na kuona mũtino ndũĩ njamba, kũrĩ ekinaĩ mekorire moko-inĩ ma mũingĩ matarĩ na aru nao, na haha mekũhũragwo ya gĩthigithanio, na arĩa mahonokire ciarera megũtũũra magwatanagia ndaĩ na kwaria ici na mĩhehu. Aigi aya a thayũ maronekana mĩtĩ ya macembe na nyahunyo, na oho mbica-inĩ imwe makoneka magĩikia mahiga gũkũ makĩng'ethanĩra na arũrũngani angĩ, kũrĩ o kiugo thayũ gĩkĩoneka kĩrĩ ngũrani na ũrĩa ingĩ mataũkĩtwo. Kĩũria kĩnene nĩ nũ ũgũtũmĩte nyanake ici ikũgitagĩrwo nĩkĩ nĩ maabithaa a borithi, gwakinyire ha mũingĩ ũkĩanjia kwĩyoera watho moko-inĩ maitho-inĩ ma borithi, na nĩ nginyagia rĩ a Kenya makũnyamario nĩ itoi na maabithaa a borithi.
handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Thengio nĩ kĩũria kĩu Gĩtonga wa Wambũi. Mĩhang'o gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ ĩtindire ĩthararĩte kumana na nditimũrano iria icũngĩrĩirio nĩ mũrũrũngano wa gũkinyĩra kĩhoto gĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. Onjoria athii gatagatĩ ka andũ angĩ marĩ mĩhang'o-inĩ yao nĩ mekorire gĩthagathago-inĩ gĩkĩ macũngĩrĩrio arĩ makaya ma hathara ya andũ kũhinga biacara ciao. Wangũi wa Mwangi ena ndeto ici makĩria. Gũgĩkĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, andũ marokete mĩhang'o-inĩ yao itiganĩte. No thayũ ũyũ ũrokete ndũnoya mathaa maingĩ, amu gũgĩkinya thaa 4 cia rũcinĩ arũrũngani nĩ mekumĩrĩte barabara-inĩ gũtwarithia muoroto wao wa gwetha kĩhoto igũrũ rĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. O ũrĩa gũkĩte noguo nditimũrano barabara-inĩ ciehĩrĩirie rĩgĩtuĩka ihinda rĩa kagũrũ ndeithia kũrĩa athii a magũrũ ona kana ene ngari arĩa mekorete gatagatĩ ka nditimũrano ici. Kulikuwa in the morning kulikuwa vizuri, kulikuwa sawa, but sasa goons wametoka sijui wapi, wako na marungu na kuambia wamekuja wakiwa wamejihami. I'm telling you, it is so disruptive. Nyũmba cia biacara itirĩtio mĩrango arĩa marĩ thĩinĩ makĩhingĩrĩrio, angĩ nginya mathaa ma mĩaraho, mateta arĩ hathara ya mũthenya kũrĩra thĩ na amwe kũinũka matarĩ mĩcara. Kwanza ithuĩ Gen Z ni tunaumia sana kwa sababu tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi, wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. The building is under lockdown na hakuna vile biashara inaendelea. And for me, I feel like the maandamano ime affect many business in Nairobi. Nimekuja kutafuta unga, sasa tena naona leo hakuna unga. Unaona sasa mtu unalipwa daily. Sasa leo imeenda hivyo. Tafadhali serikali angalieni hali ya Nairobi. Juu biashara imesimama, saa hii wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara. Juu tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi, angalieni usalama wa biashara. We are trying to find a way of getting home, but sasa as you can see hakuna magari, watu wa bike pia wameskata. Maũndũ monekete kũhorera thutha wa mathaa ma mĩaraho na ona arĩa matigarĩte taũni mahingĩrĩirio makiuma, o mũndũ onekete agĩetha ũrĩa angĩona njĩra ya kwerekera na kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mĩrũrũngano ya ũmũthĩ gũkũ Nairobi, o mũndũ ekumĩrĩte na gĩtũmi gĩake. Amwe makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa woragirwo moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central. Angĩ makĩenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra kana abutwo, na angĩ makĩregana na wathani wa President William Ruto. Marakara ma arũrũngani aya megũthiaga o makĩambatagĩra, maabitha borithi makĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũmagayũkania, o rĩrĩa arũrũngani mararegana na ndeto ya maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũingĩ. Wethera wa andũ atiũkana ti ahande tũhende toici makĩria. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ hana gwĩcokera nĩ ciĩko cia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ta mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, no rita rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩna itũmi ngũrani. Nĩ mĩrũrũngano ĩrabangĩtwo ĩrĩa kwanĩrĩra na kayũ ciĩgiĩ kĩhoto kĩa Albert Ojwang, mũrutani ũrĩa ũroragirwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi, no kũringana na arũrũngani aya o mũndũ auma na gĩtũmi gĩake ngũrani. Amwe maretia kĩhoto kĩa Albert Ojwang, amwe marauga mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa ũragwetanio na njũragano ya Ojwang kũbutwo wĩra kana kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu, na angĩ mararegana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ya President William Ruto. We want peace. We want them. Justice must be served in this community. Hey, Ruto. Ruto must go. Mĩrũrũngano ĩno ĩcokire kũhana ta yagithio kĩene nĩ mĩkora ĩrĩa yũkire gũcambicũra muoroto wa mĩrũrũngano ĩno, kuona kũrĩ na megũkĩte na muoroto wa gwĩtongia na indo cia rũrũngani na njĩra ya kũiya. Aja wamewalipa wakuja wavuruge, na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that can infiltrate, tuna deal na yeye. We are here to demonstrate. Doing right here to demonstrate right here. Kũrĩ ũguo, atongoria nĩ maikĩrio rĩtana rĩa gũtabanagia mĩario ya ũiguano, kuona ndegwa igĩrĩ cia rũa
nyeki nĩyo yonaga thĩna. Kwenda guivo watu wangu. Diglo, watu wako huko jujo, wanafanya kachini wanabonga bana. Siku chini ndo tunaumia, wejua. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Thutha wa mĩrũrũngano ya mũthĩ wa kerĩ ya kũnyĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi gũtiga wĩra handũ ha kwĩyeheria kwa ihinda, atongoria na anyiti itemi nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko iria ihanĩkĩte makĩria kwa rũhonge rwa borithi. Atongoria nĩ morotete thirikari makiuga ĩrahũthĩra mĩkora mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Thutha wa mĩrũrũngano ya kerĩ ga kiumia gĩkĩ gũcũngĩrĩria gĩthagathago gatagatĩ ka Nyanake cigwĩthaĩte na Matharaita na arũrũngani, rĩu atongoria na anyiti itemi nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko cia mũthenya ũyũ. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa rũrenda-inĩ rwake rwa X andĩkĩte na kuga nĩ mũthenya ũngĩ tũreyonera njũragano nĩ andũ aigana hihi mabatiĩ gũkua nĩguo mũtugo ũyũ ũthire. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩoneka kuorota thirikari akiuga Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza na mĩkora ĩrĩa yonekete nduthi igũrũ ĩkĩagagia mũingĩ wĩna thayũ ĩtũmĩtwo nĩ thirikari, akĩũria President Ruto atĩe gatiba na gũtiga kũhũthĩra mĩkora kwagagia mũingĩ. Mũtongoria ũngĩ Eugene Wamalwa wa DAP Kenya aikĩtie mĩguĩ yake kũrĩ rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi, kũrĩa augĩte tũkwenda rũhonge rwa IPOA kuoya ikinya rĩa naihenya gwethera kĩhoto mwonjoria ũrĩa ũragĩtwo. Ningĩ Albert Ojwang na arĩa othe matũngĩtio moritũ nĩ borithi. President wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo ndanatigwo na thutha na kũrĩa augĩte nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na kuo mwena wa gĩcũa-inĩ andũ ana nĩ maikirio ngono ũmũthĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩkũhanĩkaga mũciĩ-inĩ wa Mombatha. Mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma rũcinĩ yuma o ya gũthũng'ĩrĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang ũrĩa woragirwo na njĩra ĩkĩriga moko-inĩ ma maabitha a borithi. Mwandĩki wa mohoro mwena ũcio Francis Mandi nĩwe wĩna ici na njĩra ndikĩru. Webaki nyuma sitwaenda na haki. Polisi webaki nyuma sitwaenda na haki. Mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang ũrĩa woragirwo na njĩra ya kĩriga moko-inĩ ma maabitha a borithi nĩ thire na mbere gũkũ mwena wa Mombatha. Mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie harĩa Uhuru Gardens nĩho mapembeni, arũrũngani makĩambata na barabara ya Moi Avenue makĩinaga nyĩmbo cia kuga nĩ thayũ na kuongerera marenda kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful. Maabitha a borithi nao makwĩyarĩire mĩena yothe marigicĩirie arũrũngani aya. Thutha wa kũrũrũngana kwa ihinda, borithi nĩ maigĩrĩire na mambia kũingata arũrũngani aya, na hau nĩho mbĩtĩka ciambĩrĩirie na gũcũngĩrĩra arũrũngani ana gũikio ngono. Walid Sketi kuma gĩkundi kĩa Haki Africa ũrĩa ũgũtongoragia mĩrũrũngano ĩno akiuga nĩ maratũmĩte marũa kwĩ maabitha a borithi makĩhoya rũtha nĩguo metĩkĩrio kũrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ, no borithi mararega gũcokia marũa macio. So here is a copy of the notification that we took to the OCS. I personally went there. There is a CCTV at Central Police Station. The OCS was there on that day, and he openly told me that he cannot approve. Handũ-inĩ hake Hasakala kuma rũhonge rwa gũthuthuria ũruti wĩra wa borithi nĩguo IPOA oigĩte nĩ mekũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩguo mamenye gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kũrega gũcokia marũa macio na kũrega gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩ na mbere. Ofisi yetu ya Mombasa itafuatilia hili jambo kuona mbona polisi wamekataa nyinyi msiandamane ili hali ni haki yenu, na kama wamedecline it should be in written communication that these are the reasons as to why we are not allowing you to go ahead and do the demonstrations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Gĩkundi kĩa aikari a itũra rĩa Celia gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ kwagagio kwa ũmwe wao ũrĩa nawe mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat.
Lagat akoretwo agiukirirwo kumana na gikuo kia Albert Ojwang, uria Lagat oigire ni andikite ndumiriri cia kumuthukiria ritwa nenda-ini. Aikari aya a itura ria Celia gicigo kia ubunge kia Mosop County ya Nandi maumururukite gutetera munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria wiyeheretie gituro-ini giake niguo thuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang uthie na mbere. He's a very competent man. He's a man, a very intelligent man. He's the most trained person in that force. That is why they are trying to undermine the man, because they know the president respects this man and admires the man. Ojwang akwiriire moko-ini ma borithi thutha wake kunyitwo kurumirira mateta ma Lagat uria waugite ni andikite ndumiriri cia kumuthukiria ritwa. Hatutaki mambo ya kuchochea yule mtoto ambaye hana hatia na mtu. Hata akiwa nyumbani hapa anatembea na hata wale wachokora, anatembea na wachokora. Anapea wachokora kila kitu, akiona huyu ni ana kitu anapea kitu. Aikari aya mamuteteire makiuga ni mamwe kuma tene na mitugo yake ndiratwarana na ndoro iria arahakwo. Sisi wenyeji wa Celia tunajua DIG Lagat ni mtu mwenye ana maneno mingi. Kama ni mtu mwenye anakuja anatembea anasalamia kila mtu, yeye hawezi fanya mauaji. Ni mtu mwenye anaenda kanisa kila siku, ni mtu mwenye hata alikuwa anafaa kuwa fathers. Kwa sababu namjua zaidi, nimelelewa na yeye, amelelewa kwa mazingara ya Biblia, anajua Mungu zaidi. So nataka kusema haki itendeke, maana iko kotini. Na ninamtakia kila laheri. Maugite mari na mwihoko na uthuthuria uria urathie na mbere na metikitie ni ukwehereria Lagat murigo uria igirirwo cianda-ini ciake. We have confidence with the government which will carry the investigation and it will conclude, and we know it will not take the wrong direction. We trust on the judiciary. Na iwapo kama DIG mwenyewe amewekelewa hiyo maneno ya kwamba ati ni yeye mwenyewe ndiye amefanya, sisi wakaji wa Celia hatutakubali. Tutaenda maandamano, na hii maandamano si ati maandamano ya kufanya destruction. Tunaenda maandamano ya amani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Hihi Raila Odinga ni ekuhingia kiraniro gia gũbunja ũiguano wa kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto thutha wa kwagararwo kwa icibao iria ciambire mũthingi ngirimiti ya kũrutithania wĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩcuhĩrĩire ũrata wa President William Ruto na Raila Odinga kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Tondũ thĩinĩ wa ũiguano wao maugĩte atĩ thirikari no nginya ĩtigithie njũragano na ũnyitani mĩgwate wa andũ ethĩ. Waweru wa Nyambura nĩ arageria gũcokia kĩũria kĩu. Kũragwo kwa Albert Ojwang thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Central kumbũranĩtie ciũria nditũ cia ũhinga ũrĩa kaingĩ ũrigicagĩria thiritũ cia ũteti iria kaingĩ cigathagĩrĩrio na rũthiomi rwa kũgitĩra Akenya, ĩndĩ no cia kũgitĩra mwĩyendo wa ateti na rũthiomi rũkoragwo rũrĩ o rwa kũhumba Akenya maitho. Agĩtĩkĩra kũnyitanĩra na President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ekĩrire kĩrore ngirimiti ya maũndũ 10 marĩa augire atĩ nĩ mabata na mwena ũrĩa ũkamũina ũgakorwo wambĩte mũthingi wa kũraga kĩhiko gĩkĩ. Ũmwe wa maũndũ macio nĩ gũtigithia njũragano na ũnyitani mĩgwate, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kumĩra Raila Odinga akirĩte, nake William Ruto akĩranĩra gũkinyia waganu ũyũ mũthia hĩndĩ ciothe waimĩra, na mũthia-inĩ atabania a ciĩko ici magĩte nginya ũcamba wa kũgerera Mũkenya ngero ceceni-inĩ ya borithi. Kusikuwe na cover up. Haki itende? Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Wĩiguithanio-inĩ ũyũ no kwarĩ na gĩcibao gĩa kũgitĩra wĩyathi wa Akenya kwĩyaria na kũrũrũngana. Thirikari yekĩrire kĩrore kĩranĩro gĩa atĩ ndĩgacoka gũthoga mĩrũrũngano ya mũingĩ, ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo ti rita rĩmwe kana merĩ thirikari ĩhũthĩrĩte hinya mũkĩru kũharagania mĩrũrũngano ya andũ matethaĩte na maratabania mĩhang'o yao na thayũ. Wĩiguithanio ũyũ no warĩ ũnine mwĩyonanio wa atongoria makĩria magĩkua makiri na mamirioni ma mbeca baribari mĩcango-inĩ.
Undu uyu riu utenderetio ni munini wa president Profesa Kithure Kindiki na atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto aria makoretwo makihungura matura-ini matiganite matitikite mihuko ya mamirioni ma mbeca iria iratimira makiria ma milioni 100 hari o kiumia. Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na Wakenya, ili tuwatoe pale bottom waende, ati tuwatoe pale bottom waende, tutoe bottom tupeleke. No kigeranio kiritu kia ndugu ya Raila Odinga na President William Ruto kiri mbitikaini iria irathie na mbere ya igai ria thirikari cia kaunti. Wiguithanio wao wendekithirie magavana mahurirwo ciringi bilioni 450 indi miario-ini iria irathie na mbere kamiti-ini ya hamwe ya bunge ya bururi na Senate. Bunge ya bururi irenda igai ria kaunti rirugamire hari ciringi bilioni 4.5 bilioni 45 thi wa iria Ruto na Raila maiguithanirie. Magavana nao marenda ciringi bilioni 465. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya ma Inoro hwainĩ nĩ atĩ he ndũmĩrĩri ya tũmwo kuma kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja ĩrĩa ĩrauga atĩ rũhonge rwa borithi kana mũnene wa borithi nĩ arĩkia gwathana mũthigari ũrĩa tuona mohoro-inĩ akĩratha mũndũ, mũthigari ũcio anyitwo, ũthuthuria wĩkwo na arokio igoti-inĩ. Mũthigari ũcio anyitwo, ũthuthuria wĩkĩke na akorwo akĩrokio igoti-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa borithi nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga rũhonge rũrũ nĩ ruonire ũrĩa Nairobi kuma na itoi cigũkuĩte mĩũthĩ, ũndũ ũrĩa matangĩtĩkĩra kana borithi matangĩtĩkĩra kũreka ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na andũ a mũthemba ũcio onao nĩ megũkorwo magĩthuthurio na moerwo makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho. Acio othe muona makĩũrũra na mĩũthĩ na nyahunyo gũkũ Nairobi, mũnene wa borithi auga makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho nĩ megũtacũkio, ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo, no mũndũ nĩ ekũmenyekana, na neuga itoi citingĩheo kanya gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩngĩ njokere atĩ mũnene wa borithi nĩ atũma ndũmĩrĩri ya mũthigari ũcio tuona akĩũraga mũndũ anyitwo, athuthurio na athitangĩrwo gĩkuũ kĩu. Abithaa atatũ a ceceni ya Mawego kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ mandĩkithĩtie riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakinyirio ceceni-inĩ ĩno gwa kahinda kanini atanatwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nairobi. Maya magĩthiĩ na mbere, famĩlĩ ya Ojwang yugĩte nĩ yetereire ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwana wao kũrĩka, gũkũ aikari itũra rĩa Mawego makĩonania guoya thutha wa kũragwo kwa Ojwang. Karega wa Buthia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ni ceceni-inĩ ya borithi ya Mawego kuria Albert Ojwang ahingĩirwo thĩ wa ithaa rĩmwe atanarehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, kuria kũrerĩkana nĩkuo acokire kũragĩrwo. Maabitha atatũ a ceceni ĩno arĩ hamwe na OCS nĩ mandĩkithĩtie riboti ĩgiĩ kũnyitwo na kũragwo kwa Albert Ojwang, aikari makĩonania hahũ wao kumana na ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio ũmwe wao. Alinyongwa, aligongwa kichwa. Hao watu wenye walimfanyia hiyo kitendo ni akina nani? Naweza kuwa hapa kwa mtandaoni alafu kesho usitoke mtu amepotelewa nayo. That's the main reason. Hata saa hii tunaogopa. Hata sisi tumeogopa, tunasoma, hatujui keshowe kutakuwa aje. Labda tunaweza wawa tu venye, tunaweza kufa venye Albert alikufa. Unaogopa tu saa zingine hata ukifanya makosa, maybe wamekuja kukushika, yani umeogopa sana juu wakienda na wewe maybe unaweza kufa huko, hauwezi rudi.
muciĩ kwa mũtigaire Albert Ojwang mibango ya mathikoni ya jitie guku aikari makiũmĩrĩria family ĩrĩa nyota wao mũnene nĩ ũthuthuria wa kĩrĩa kĩarĩire mwana wao ũrĩkĩrĩrio na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Waonayo kusudi. Sisi kama familia tunaomboleza hapa nyumbani, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yakifanyika huko nje ambayo sisi wenyewe hatujui wala kuhusika. Lakini kwetu sisi kama wale ambao wamefiwa tunaomboleza na tuko na huzuni mwingi sana. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Mwiroreri akĩtwambe twĩkĩrie nĩ twakũrehera ndeto nyingĩ mũno cina kĩeha kĩingĩ. Na njokere rĩngĩ atĩ mũthigari ũrĩa tuona mohoro-inĩ maitũ akĩratha mũndũ na kũũraga gwatuĩka mũthigari ũcio anyitwo, ahingĩrwo na acirithio. Watho ũcio woima kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa borithi Douglas Kanja, na oho nyana kĩrĩa ciatindĩ igĩthamaka gũkũ Nairobi ona cio borithi mauga no megwethana nao. Ndũgathiĩ haraihu. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Bon water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ni ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wamuoha maitho. No mũtiganie nyũmba ĩyo. Nĩguo tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũndũ kũrĩa twamũrehe. Wale kujoya muthema. Rũciũ nĩguo ngoka. No korwo nĩ ũkwenda mũtu, ũkĩogĩre harĩa bucĩrĩ-inĩ. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya.
Nyitanagĩra na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ũrĩtie ambunge mateanĩrie gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie rũhonge rwa KRA kũheo rũtha rwa gũthuthuragia maũndũ ma mwanya ma Akenya hamwe na thiri cia biacara. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kũhe KRA rũtha rũrũ nĩ mũgarũ wa watho. Hĩndĩ o ĩyo kamĩtĩ ĩno yũrĩtie ambunge gũtigĩra indo itiganĩte ta iria cihũthĩkaga gũthondeka irio cia mahiũ itinarutwo kĩrathi-inĩ kĩa indo iria itararĩhio igoti. Mwangi wa Maina niwe ũrĩ na riboti ĩno na Gerard Keru. Report on the Department of Committee on Finance and National Planning on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 19 of 2025. Mũmbunge wa Molo Kuria Kimani ũrĩa niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ atemanĩtie riboti ya kamĩtĩ ĩyo igũrũ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na kũria ambunge mamĩhĩtũkia hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ yake. Speaker, kamĩtĩ ĩno yũrĩtie ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie KRA kũheana notithi ya mũndũ ũtarĩhĩte igoti kũrĩ mabengi ona thengia ya mũndũ ũcio kũhanda cira ndundu-inĩ ĩrĩa ĩtuithanagia macira ma ũrĩhi wa igoti. Kamĩtĩ ĩno yugĩte gwĩtĩkĩria KRA kũheana notithi kũrĩ mabengi nĩguo monganie igoti rĩtarĩhĩtwo ona gũtuĩka mũrĩhi wa igoti nĩ akararanĩte na KRA na akahanda cira ndundu-inĩ ĩrĩa ĩtuithanagia macira ma magoti nĩ mũgarũ wa watho. Kuona itua taru rĩtingĩhe mũrĩhi wa igoti mweke wa kwamũkĩra kĩhoto na gũgũkorwo arĩ tũhũ kũhandĩra KRA cira. Why would KRA need to access your trade secrets? Oho kamĩtĩ ya Kuria Kimani yũrĩtie ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie KRA ĩheo mahinya ma kũguũria maũndũ ma thiri megiĩ Akenya hamwe na thiri cia wonjoria. Kamĩtĩ ĩno yugĩte rĩendekithia rĩrĩ rĩtirakinyanĩria matanya ma kĩwatho marĩa magathĩkĩtwo katiba-inĩ marĩa mathanĩte Mũkenya o wothe arĩ na kĩhoto kĩa maũndũ make kũgitĩrwo. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩte mbunge rungu rwa mĩtaratara ya ũngania wa magoti KRA nĩ tarĩirio ũrĩa yagĩrĩire kũguũria thiri makĩria cia kĩwonjoria thutha wa kwamũkĩra watho wa igoti. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrenda ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ gĩa kweheria igoti rĩa 15 harĩ kambuni iria iraka nyũmba 100 o mwaka nĩguo kũgucĩrĩria aigithia na kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30. Kamĩtĩ ya kĩgĩna yugĩte aigithia aingĩ maya kwaga kũingĩra waki-inĩ wa nyũmba na ũguo kuongerera thogora wa manyũmba kumana na mathogora ma igũrũ ma waki. Kamĩtĩ ĩno ĩrenda ambunge mateanĩrie rĩendekithia rĩa gũteanĩria igoti rĩa 15 kũrĩ kambuni iria irathondekera ngari bũrũri-inĩ na kũrĩa batĩria nginya gĩcunjĩ kĩa 30. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kũrĩ na bata wa kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ na kũrũngĩrĩria mũbango wa magoti ũrĩa ũrĩ ho. Oho kũrarĩ na rĩendekithia rĩa kuongerera mũigana wa mbeca iria irengagwo igoti kuma ciringi 40,000 nginya 30,000 hamwe na kũnyihia ikĩro cia kũrenga igoti rĩa PAYE kũringana na ikĩro cia mũcara. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ndĩnahĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ na kuga ministry ya kĩgĩna nĩ yonanĩtie itanya rĩa kũnyihia ikĩro ici na kũria ministry ĩno kũhĩka mĩhang'o ĩno narua nĩguo gũthaĩrĩra Akenya arĩa andĩke. Kamĩtĩ ĩno ĩrenda ambunge gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũrĩhagia indo itiganĩte igoti iria igathĩkĩtwo rungu rwa zero rated hamwe na indo ici nĩ ithimo ithondekeirwo Kenya, mĩithikiri ya thitima, betri cia solar, bathi cia thitima na indo cia gũthondeka irio cia mahiũ. Kamĩtĩ ya mbunge yugĩte indo ici no hĩndĩ irahaimbirio ngathĩ ya kwaga kũrĩhagio igoti na ũguo kũicenjia nginya gĩkĩro gĩa kũrĩhagĩrwo igoti nĩ gũteanĩria muoroto ũrĩa ũrarĩ ho wa kũnyitĩrĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari a Embu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũgweta mũgũka na mĩraa ta ndawa cia kũrebia. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ya Senate ya ũgitĩri ĩgwĩkinyĩtie Embu kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya. Ikinya rĩrĩ rĩa gũtua mũgũka ta ĩmwe ya ndawa cia kũrebia nĩ rĩtũmĩte arĩmi na ahũri a biacara mwena wa Embu gũtetama makĩregana na ũhoro ũyũ makĩria akuma mĩena ya Mbere kũrĩa mũgũka ũhandĩtwo kwa ũingĩ. Arĩmi aya marauga atĩ gũtirĩ na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩguo gũkinyĩra itua rĩa kuga atĩ mũgũka nĩ ndawa cia kũrebia na nĩ megũkorwo magĩthũkĩrio njĩra ya gwetha ũboco wao wona watho ũcio wathugundwo. Baada ya hiyo
Kwa hivyo na kanda hii sheria ikipita, tunataka kuambia wasiwahi thubutu tena kuleta nyokonyoko katika ukulima wa miraa kasiri kweli. Siku ya leo hatuja kuja kia siasa, niyo kitu kakiondolewa kwa sababu unajua katika nakanda inasema ni drug na sisi tunasema si drug. Ningetaka kusema wale wanasema ati morali ni drug itolewe kwa hiyo kiwango ya drug iwekwe kwa kiwango ya chakula. Tugicoka ndeto-inĩ iria ciakũragwo kwa Albert Ojwang, ahunjia a makanitha ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa mũnini wa borithi Eliud Lagat rĩa kwamba kũrũgama wĩra kwa ihinda nĩgetha ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang wĩkĩke rĩrĩ mũingĩ hamwe na honge itiganĩte cirahinyĩrĩria kĩhoto kuoneka. Ahunjia kuma kanitha-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Narok maugĩte kweheria wĩra-inĩ kwa mũnini wa borithi Eliud Lagat kwa ihinda nĩ itua rĩega rĩrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrathiĩ na mbere. Ĩndĩ nĩ ruo rũnene kwa ithe wa Ojwang kuona ararĩ mwana wake wa mũmwe na gũtiga wĩra gwiki ti kũiganu. Ĩndĩ Lagat agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho rĩu makĩũria ũthuthuria wĩkwo na kinyi. It's so painful to lose the only child in the hands of people whom we trust to be disciplined forces. In this country, where are we heading to? Those policemen resigned or their jail. It is still painful that a son, the only child of Ojwang has passed on. Kulisa indona tagwe kuiga numuno no hoe akoro kwina mahitia mothe enamo mausikanite na gikuũ kĩa Ojwang agena horo wa kuerwo ikinya na kunyitwo na kuhingirwo kuhingũrĩrwo thitango nigetha andũ merute nginya arĩa me thirikari merute atĩ no nginya wĩke maũndũ na wĩigĩrĩrĩki ũtegũtũmĩra kibua tondũ ithuĩ twĩthire tondũ thirikari itũ ũrĩa tũĩ thirikari nĩ ya kũgitĩra raia no ti ya kũmanina. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra njũru na atongoria makĩũria gwĩthema mĩario ĩngĩcongera ngũĩ bũrũri-inĩ. No hoe mũno tũhũthĩre akorwo nĩ mĩtambo kana thimũ ici citũ tũcihũthĩre wega nigetha rĩrĩa wacihũthĩra wega nigetha ũtige gũkorwo na maũndũ tũtige kũruma na media tũtige kũruma na gũcambania media ona tũtige kwĩra na gũikanĩria mĩario media twĩgie na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũraranĩria one on one nigetha tũhote kuona suluhisho na tũhote kuona anja ya maũndũ marĩa mathũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ na bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra na nĩ ũkũgĩa thayũ. It's unfortunate when we talk about my own tribe, my own so and so, my own cousin, my own what. Where are the others going to? We are one nation. I challenge the leaders in this country, either opposition, either in the government. We are all leading the people of this country. Gĩko kĩa Ojwang gũkua arĩ moko-inĩ ma borithi gĩgĩthiĩ na mbere gũtumũra ciũria cia ũgitĩri wa Mũkenya ũrĩa ũroraga rũhonge rũrũ igũrũ kũmũgitĩra. No maitũ tũrĩ tũramaka mũno tondũ angĩkorwo mũndũ no anyitwo kũrĩa tũngĩonera thayũ nake mũndũ ũcio agakwĩra moko-inĩ ma atongoria kana ma thirikari itũ ũndũ ũcio no tũigue wĩ kĩeha kĩnene mũno tũrie raia ya thĩ kana raia ĩkumĩrĩra kũ kana nĩ kwĩngĩteng'era tondũ rĩu raia no ĩthikinya handũ yage mwĩhoko na thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Thirikari nĩ ĩteteire mũbango wayo wa waki wa ceceni ingĩ cia motungata ma mũingĩ iria irokania na waki wa nyũmba cia raithi ta waki wa thoko, macukuru, mathibitarĩ, ceceni cia borithi gatagatĩ kaingĩ. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa aruti a wĩra gĩa KOTU kuonania wagagu wayo na kũregana na waki wa ceceni ici cia motungata iria ciratanywo gwakwo mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩigĩtwo keheri-inĩ ya waki wa nyũmba ici cia raithi. Haningige Wanyamũ nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. President William Ruto uria wanĩrĩire mũbango ũyũ augĩte kumana na wĩingĩ wa andũ arĩa marathamĩra mataũni-inĩ kuma matũũra-inĩ motungata marĩa megũkania na waki wa nyũmba cia raithi, thirikari nĩyonete bata wa motungata maya matwarane na waki wa nyũmba ici marĩa nĩ hamwe na tabarĩra cia maĩ, thitima, mathibitarĩ, macukuru gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Housing according to the UN, and I have the UN representative here. When you talk about adequate housing, it comes with many things. It must give
dignity. It must be sustainable. It must be livable. And that's why roads are necessary. Social infrastructure is necessary. Hospitals are necessary. Schools and markets. President aritio mwena wa Naivasha kuria kwina ikereka ria keri ria kigomano gia thiku ithatu gia guciriro gacirithia wa matauni na kiria kihanikaga o mwaka. Minister wa migunda ugacirithia wa matauni na waki wa nyumba Alice Wahome akiuga nyumba ici iraneanwo ire na motungata maya. Once you bring 1,000 people, not 1,000 units, multiply by a minimum of 4, those would be 4,000 people. The area becomes an urban center, and therefore we must ensure that within the Act, where we have been allowed to ensure that other associated facilities are built within the project, we will for sure continue to do that. So don't ask us why we are doing lighting, water. Hello, Allah? Allah, it doesn't make sense to do a house and walk away. And we will continue to engage with stakeholders so that they can understand why this is necessary. Hamwe na aria mekinyitie kigomano-ini giki ni mwandiki mukaru thiini wa ministry ya waki wa nyumba cia raithi Charles Higa, urugamiriri wa bengi ya thi, undu umwe na kanjo ya magavana kuhitukira gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Anigige Wanyamu. Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathatirie mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako arĩa maratetia njama ya thirikari nene na ya kaunti ya Naikuru ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ kĩharo-inĩ kĩa Afraha Annex Naikuru. Nĩ mũrũrũngano ũkĩte rĩrĩ mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ ũtanyĩtwo gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩkĩ, na rĩu anyiti itemi aya marenda thirikari yethe mũgũnda ũngĩ ĩngĩthiĩ gwaka nyũmba icio. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru. Mũrũrũngano ũyũ wanjĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Afraha Annex gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, anyiti itemi aya magĩtetia njama ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ. Tukijenga manyumba hapa ya real estates ya watu wa mambo yenyenye, watoto wetu watakuja kucheza kwa Kenyatta Avenue. Na kama basi ni hivyo, basi wacha tudemarcate Kenyatta Avenue basi, na hizo avenue zote ikwesa ikifika saa 10 watoto wametoka shule tunacheza mipira zetu pale. Kama kuna ile mnajua mnataka uwanja ya kujenga social housing, we have fields. It's only that you don't want to go and extend out of your offices mupate hizo spaces zenye ziko, but with Afraha we will not allow. Tafadhali wachana Afraha Stadium, na kama unataka Nakuru iwake cheza na Afraha Stadium. Jameno yahithũkire kiumia gĩthiru thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gũcabithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũbango wa waki wa nyũmba ici mũtambo-inĩ wayo wa Facebook. Ndeto ĩrĩa ĩcogeire mũingĩ wa Naikuru na njĩra nene. After they realized that the sportsmen are up in arms, they pulled down their post in their social media handle and claimed that it erroneously was posted. Na tumepeana a petition in writing, in particular to you, the Governor of Nakuru County. Yes. This petition is not to abuse your office. This petition is to highlight our plight, our objectives, and what we object, and what we wish for you to address. So saa hii tumeweka goal post hapa, governor anakuja anataka kujenga affordable house hapa. Hiyo kitu hatutakubali. Kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka kwa ihinda iraya nĩ timu cia gĩkĩro gĩa thĩ gũkorwo ikĩharĩrĩria mbere ya ngucanio kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Afraha. Ndeto ĩrĩa anyiti itemi aya marutĩte rĩu mahĩtia. Sisi tumekataa katakata na tunaongea kama wale watu kila asubuhi kila jioni tuko kwa uwanja. Hata mimi mwenyewe nikiamka nikisikia mwili yangu haiko sawa na kuja nafanya practice hapa. Tunalia sana kama hiki kiwanja imeenda kama sisi wa mama. Afraha Stadium main imewekwa standard ya international. Na for it to qualify to be known as international stadium, lazima kukuwe na annex stadium which serves as a training ground and also as a warm-up area. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Ni atia university umuthi ihaririirie ati skill iri irabatarania thiini wa market ni university ira produce haria hari na challenge ni ati thirikari equip cukuru nigetha indo iria ciana iretio cikoneka. Githomo form ni gikituthia cukuru-ini na tugathomithio ni arutani na tukonia maundu maingi na kio mundu ni aheagwo certificate na kio githomo giki informal ni mikire ya maundu. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mbeũ njĩthĩ na arĩa nĩ arutwo mathukuru ma university marenda thirikari ya Kenya Kwanza ikorwo igithukira gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa iturwa cia thirikari kũrĩ yuthi. Marauga namba yao nĩ nene na ningĩ nĩ athomu na matirĩ mawĩra. Moses Gige niwe na riboti yao makĩria. Matongoretio ni wa Njohi wa Njoroge. Mbeũ njĩthĩ aya maugite thirikari ya Kenya Kwanza ndikoretwo ikirumbuya mbeũ njĩthĩ kĩmawĩra ona thengia ya arĩa mahetwo mweke wa kũruta wĩra kuonania ũhoti wao. Rĩu makĩenda nuthu ya mawĩra ma thirikari gũthukĩrwo mbeũ njĩthĩ. Koguo nĩ tũngĩ demand president arore handũ hau na atuhe half of the cabinet secretaries. Tondu warora andu aria president amurire gutuika ma CS anathi ugakora ni mundu wina miaka 60. Eric Mureithi CS wa mai na irrigation ni aheirwo wira thirikari na ni areka wega muno
riu koguo na ithuĩ tũrahoya thirikari yongerere andũ aingĩ anini. Oho nĩ morĩtie anene othe a borithi gũtiga wĩra na mathitangwo kumana na rũhonge rwa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ta mbeũ njĩthĩ tũrakarĩte mũno thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kuona atĩ arakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi in Central Police Station. That is very sad. Na ũrĩa tũngĩũria president na honge icio cia wathani ciagĩrĩirwo cibute everyone to step aside, they resign and they go home. Omboleza sana kuona kijana mdogo ambaye alikuwa mwalimu aliweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya kujieleza hisia zake na ambayo imezingatiwa katika katiba yetu. Mbeũ njĩthĩ aya makĩũria a Kenya gũgathura mbeũ njĩthĩ arĩa magakorwo makĩhũranĩra iturwa citiganĩte thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Youths, we are very ready to participate in 27 election, and the government should give us the opportunity to showcase our skills, because we believe if they give us the opportunities when they'll see the skills that we have. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte thirikari ndĩrĩ ĩrathoma na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, amuo makoretwo magĩtetia wagi wa mawĩra kũrĩ andũ arĩa athomu, no thirikari ĩkoretwo o ĩkĩranĩra ciĩranĩro citahingaga. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Roiro, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio mũno Moses Ngige kuma Roiro Kiambu. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatiria mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩngũcoka thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka ithano guo nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa ithatũ. Turatanya gũkorwo na mũgeni wakiri Kenya Njui Theuri kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Harĩ Haliz Wangari ũyũ mũrona akĩaria na moko, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ kumagwo. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner Vegetable Oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von Water Dispenser at 710 shillings. And Medea Fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets.
Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi. Goko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu. Tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Anupama, ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ticera wagireirwo kumuria utuko wake urahanaga atia. Mr. Shah tiga kugothoka vaniraji gutiri undu moru ugite ona uria woka wikirite gutiri mundu utangimenya uria wikite. Riu cucu niki urageria kuuga ni ndigwetekera waririe mami oguo tumia umuthi gutire mundu ukuingirira. Acha baba ndawe gutire mundu ukwira mami oguo wetiga kuguthukira ciana ciakwa. Wenda kwira ndukahumbire mahitia maku. Kuhumbira ndimahumbire ni undu wake ni ndigwiciria guku ni kuri mundu hotaga gutariria maundu kungira no muthi ndauga ati gutiri undu ndiratariria nie kwari uhoro wa ma. No ninge ndurakuite nguo ingi riu nguo ino ni anyina kamwana kau kuria turaheirwo gwa kurara no nigutigirira ni ndamihura na ndimicokie. We riu umenye thutha wa Anuji kurirwo ni mbura nene arambiriirie kuigua uru. Ni ndanyita Anuji arari na homa no nginya ni arainainaga na nikio inyue murari bedroom imwe. Yere uhoi-ini ndirahurire thimu. Heka mwana karoire thimu na karanjira mama na tata eri mari bedroom
Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 9 cia ũtukũ. Ndauga atĩa? Kũrarĩ thaa 9. Ona tigana nani. Kayo tangĩciria ũhoro wa andũ arĩa akũrũ me haha, mũirĩtu wakwa na nginya. Nĩkĩ ũrauga? Rĩu we, ũranjĩra maũndũ maya Anupama ũkĩmenyaga atĩ ũraire bedroom ĩmwe na mũndũ ũtoĩ? Ndũkagerie kũrũga. Na wambĩrĩrie kũnjĩra atĩ mũtirarĩ bedroom ĩmwe. Nĩguo. Tũrarĩ ĩmwe. Niĩ ndirarega tũrarĩ rumu-inĩ ĩmwe na Anuj. No ningĩ ti ta ũrĩa ũreciria. We ararĩ mũrwaru na rĩu nĩwe ndĩraroraga. Mũrwara? No rĩu, video nĩ ĩragĩtuonia maũndũ mangĩ. Na mwĩrorerei. We ndũngĩigua gĩconoka hĩndĩ ĩrĩa ũrahenania? Niĩ ndihenanĩtie mami. Nĩkĩ wĩkĩte? Please ndũkagerie kuuga ũguo. Mũndũ mũrwaru no ahote gũthũngũtha ũguo. Ũrenda kuuga ũramũtungataga o agĩthiaga na mbere na gũthũngũtha. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa maroyaga bindi ĩno, hĩndĩ ĩyo Anuji ndarakoretwo ambia kũigua ũru. No makĩrĩkia kuoya bindi ĩno, mũmenye no kũgwa aragũire. We tarora, nĩ ũkuona. Video ĩrekondetwo. Kũrĩa nyina wa ciana ciakwa ekĩte maũndũ atagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Onawe wanarekondwo. Na hĩndĩ ĩyo wĩithe wa ciana ciakwa ũgĩka maũndũ mena magigi. We na Anuj Kapadia mũrĩ andũ akũnogia andũ hakiri. Tondũ ũtukũ wa hwaĩ mũrĩ inyuerĩ mũraire rumu ĩmwe. Rĩu hau nĩho ndĩrakwĩra hena ũtiganu Mr. Shah. Tondũ ona tũrarĩte nake rumu-inĩ ĩmwe niĩ ndinakorwo ngĩka ũndũ wa ũrimũ. Na we gũkorwo ũgĩciria maũndũ ta macio ma ũrimũ nĩ maronania ũrĩa ũkoragwo ũhana. Rĩu ciande-inĩ ciaku Shah, nĩ ciero-inĩ ciakwa. We no ũndũ ũngĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Hihi ni uretha mũgũnda kĩrorerwa na wa thogora mwega? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Rafiki Gardens mweke-inĩ wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti ici ciĩ Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 750,000 na oroho kaheo mũbango wa marĩhi wa o nginyagia mĩeri 5 kũndũ kũhoreru na kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa mũgwanja mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Rafiki Gardens. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No nginya mukorwo mwikite maundu mothe. Mami wena rutha rwa gwiciria uria wothe urenda gwiciria. No riu maundu maria mothe ndiramwira haha mumenye ni mama. We wina ma. Maya ni maundu mariku. Nyumba iyo turaheirwo raro kwina ciana irari ku irari na pati. Na nicio ciraturingireirie tukorwo hamwe nacio. Ona kwina mwanake ura propose agira muiretu wake. Oh, ni ndaigua. Kurari na proposal. Riu ona uhikire. Ndugikirwo tu. Niguo Mr. Shah. Samar Kira. Tafadhali ugo moru. Toshu, riu we no ukorwo kigia na nganja hari mamu wanyu. Ni ndirenda gwika uguo Samar. No ucio niguo uhoro wa ma. Riu umenye ati hwae mami. Arageria kuga. Samar. Muru wa mwitu ndakwira utumie biu. Tigana na nie. Riu umenye ati gutiri undu moru njugite. Ngikira tumageria na ni mageria. Samar, tumia. Samar, weru ndukimere. Ndumere magirire kurora mihaka. Angikuru riu mamu wao ndaroraga mihaka yake ri. Murio ni wo kuhota kurora. Mr. Shah, Kira. Nyuramenya ni ukirite mihaka. Murigo wa mehia ni muritu. Riu murigo wa mehia ni muritu muno mami. Na koguo ni utumaga mitwe itu ikorwo ikiinama. Tore unie gutire mehia njikite na nikio rona ndirainama ndirakurora maitho. Uona tigana na mehia. Ari miaka 26 iria ngoretwo guku ndirenda unjire ka ndaneka undu moru. Akorwo nie ndaneka undu moru ndukahithe ndirenda unjire tha ici. Urakire niki ndunjire. Nduri na wakuga. Nduri na wakuga. Mundu utari weka mahitio mothe gwa kahinda ka miaka iyo yothe ri mungike mwikuira niki uyu ni riu ni ndiramunyita mundu utari thithi wa gwika maundu eciragia andu othe niguo mahana no ningi we ungiciria maundu ta mau atia mami ninogete nigukuonagio muthenya ndingika maundu mamwe ninogete riu gutiri undu ngukorwo ngimuiguithia uria murenda gwiciria no mwicirie ona muge uria mukwenda uguo maundu maria mothe turauga hatiri utiganu mekurehe hari we uguthie na mbere gwika maundu maya na boyfriend yo yaku tumia inyuothe mukoretwo mukiuria uria mitugo yako ihana mugeciria ati nie no ngiria uguo ndimwirorere cigana ni cigana ni ni uratisha ugwika atia tuguthie na mbere gukuria ciuria tuona hari undu utari mwega riu ugwika atia we ndukamake maundu ni mekwagira makwagira atia GK makwagira ati umenya npa marari na ni utuko wothe kurari na ngona turacenjia nguo
riu kwina video tugithungutha pate-ini angikorwo family yo irutaga icanjama hatari gitumi mona video guguthia atia agithire riu tingahiha umuthi anupa mari na kigeranio kingi na nindiramenya rita riri maundu matikurikana ngarari theri ona ndiramenya GK no uria ndiraigua umuthi hena kiundu gigwikika kinene ni uguo maya riu ni makira na ndirenda tumanine tha ici riu reke ndeto ici citigakire haha no ningi hindi iria we urakiraga mihaka yaku hwairi we riu ureciragia ati no ngorwo ngigwa maundu-ini ta maya anupa we anupa matatigirire no ugo horo ama ni undu uri kurahanika gatagati gaku na anu niki uratinda ukinjuria wetira angikorwo we ndukoragwo unjitikitie niki uratinda ukinjuria mami nekwirite maita maingi muno ati gutiri kindu gi gatagati gakwa na anu ithuĩ no urata tukoragwo twi naguo hatiri undu no ciuria icio uratinda ukiuria ni ndiramenya ati ugutinda ukindindĩkana ciuria ici ciaku nginya hindi iria ndiriuga uria urenda kuigua na mami maundu maria urenda njuge matiriho no we ni urikitie kwĩihũrĩria no ningi nere wingihota atia gwitikira undu utariho tigana na mami we njariria ri ndugeciria ati ndina bata wa kwaraniria nawe no riu tondu ni wanjira hari undu ngukwira rita ria muico gatagati gakwa na Anuj hatire na undu o wothe otigora nda we riu witikie kana urege nie ndiramaka ucio ni thina waku tatiga icanjama tiga kwĩitithia maithori mora mbũgĩtwo na ithuĩ twĩna mahĩtia nĩguo ndũkanjarĩrie ni rĩu ndirĩ na bata wa kuonia mũndũ o wothe atĩ ndirĩ na mahĩtia na ndiramaka Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranire na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers just to mention but a few na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja Nyeri twe Roringo na Naikuru twe section 58 thimo na 0716335555 kana 0709668700 Modern Furniture Pacific hammering wood your style. Niĩ ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wamuoha maitho no mũtiganie nyũmba ĩyo nĩguo tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũndũ kũrĩa twamũrehe Wale kujoera muthema rucio niguo ngoka no korwo ni ukwenda mutu ukiogire haria guciri-ini
Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma niwe woragire mwiritu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Ni uragire ria? Esiu mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tutingicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira uria ungikigetho kiu. Twena wira wa bica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria Atwenda gutuika mutumia wa keri. Na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Nidiure kurathi na mbere. Riu to koranu pa marero maundu maingi muno mena ruo. Ungihota atia kwiruta maundu-ini maya? Shushu, thutha wa mami gukwira ati ugweta mahitia make maria gikorwo akite gwa kahinda kau ka miaka 26 ndunamona no ni uramwigirira maundu. No we wagirirwo ni kumenya ati mitugo yake ni cenjetie. Mitugo ya mundu icenjagio kahora tondu titariera nigetha tuike no icenjio rimwe. We nducenjetie kahora no he kiri gitumite riu umenye ni wambitie kumenyera mbeca muno ni umenyerete utongo ucio wa Anuj Kapadia. Mami leo ni tana ndaguthaitha tiga kunjariria maundu ta mau makiria muno mbere ya ciana ciakwa ndaguthaitha tiga gwika uguo mami ni undu wina ruo. Umenye ciana cia mutumia uria ureka mitugo miuru teyo hindi imwe no nginya cigathikagiriria maundu ta macio. Imwe nyonaga to tarahetia riu urari uhoro wa ma ni ndikoragwo thoni tondu korwo ni ndi thoni ndingirugamite haha ona ni gukũ ingĩkuĩte thutha wa guthikiriria mĩario teyo. Ni uhoro wa ma ni ndiraigua ta ingĩkua na ti tondu niĩ nĩhĩtĩtie no nĩ thutha wa kuona andũ arĩa ndũrĩte njĩtĩkĩtie na njĩra nene nginya ngamainamagĩrĩra tarĩ o Ngai wakwa no makinye handũ manjagĩre gĩtĩo. Wanyina riu tondu Vanraj ndari haha tikuga ati Anupa marĩ wika wihuhagiria perfume no kambia guthiũrũrũka no riu mitugo mega ya Anupa ihana kamuruki kega na we uramuorota ukimuria mitugo yake. We riu kira umenye ndukoragwo na mitugo. Tumia we ndakwĩra utumie biũ. Anupa matanjĩra no ũngĩ ũkũgeria gũkiria ndũkariganĩrwo atĩ thĩ yothe ĩorotereirie kara harĩ we marauga mwĩrorerei mũtumia ũrĩa. We riu nĩ arĩkĩtie kũrara nja na mũndũrũme ũngĩ. Mami ndakwĩra ũtumie we no nginya warĩrie mami witũ na njĩra ya gĩtĩo na ningĩ wĩnyihĩtie mũno. Niĩ ndauga nĩ ndanoga. Niĩ rĩu ingĩambĩrĩria gũtara maũndũ marĩa njĩkĩte bamĩrĩ ĩno mũmenye twara tũtũ twanyu nginya twara twa andũ arĩa othe makoragwo marĩ itũũra rĩrĩ mũmenye tũtingĩigana. Nyũmba ĩno mũndũ o wothe angĩtuĩka nĩ atihio kara ambagĩrĩria kũrĩra no ndũrĩte njĩkĩire bamĩrĩ ĩno maũndũ na gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mũigua njarĩtie. Nginya ngĩrutanĩria na njĩra nene nĩgetha ndigĩrĩre bamĩrĩ nĩ yarũgama no ningĩ niĩ ngeragĩra ruo. Ingĩigua kaũndũ gaku koru gakĩgwĩtwo TV-inĩ nĩ kũnyihia nyihagia volume nĩgetha ciana ciaku itigakorwo ikĩmenya ũndũ. No we watigĩrĩra atĩ nĩ waconorithia mami wao mbere yao kinya mami no. Rĩu nĩ ũguo maithori maya ndaita nimo ma mũico gũkanaita bamĩrĩ-inĩ ĩno. Rĩu nĩ ũguo
niĩ ndirĩtindaga mũthenya ngĩonia andũ atĩ ndirĩ na mahĩtia. Ũngĩkageria gwĩka ũndũ ta ũyũ rĩngĩ, ciũria citũ ciothe nĩ ũgacokia. We rĩu tamba ũnjĩre nĩ weũ tondũ niĩ ndiragũtambũra. Niĩ ndirakũhitha ndakũrora, ndigwĩciria nĩ harĩ kĩũria ingĩgũcokeria. Anupama! Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. No igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thiini wa thimu yaku. Urabatara kuhihinya star 812 star 789 hash na ndukariganirwo. Inoro niguo mucie wa aini othe. Muranyita ni tondu wake ni maundu mariko njikite ni hatire na undu muru njikite. Shiristi arora kai gugukania maita maigana ni maita maigana ngukwira utige kuingirira family ino undu munini ta ucio nduhotaga kunyita. Umenye mwendwa waku we ni ahititie na nikio giatuma anyitwo. Neguo ni sawa ni utuko umwe ni ngamucokia rucio. Sajamuke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria. Aikiaga gukugoca niki. Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare. Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega ũkandĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV.
ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Tweragwo mundu erutanirie thiini wa githomo giake uthome na hinya nigetha uthie na mbere na uthie kirathi kiu kingi kana uthie gikiro kiu kingi we primary mundu athomaga na hinya nigetha uhituke kiranio kia mwisho nigetha uthie secondary ugathoma secondary nigetha uthie university no ru twakinya haha ha kuingira university ri urakora ati taruguo maita maria maingi ukoraga ati ciana ni irathoma mundu ucio ni tatakinyanirie ikiro mundu areka engineering no darahituka no kugwaragwa ari angi mundu areka kiria kothi ataqualified gwika kothi iyo ugakirigwa atiriri ni aria maroya na mena mahitia ikane ya maretha kothi ici mena mahitia ikane ciarie ni murutwo ni muciari ni thirikari kane cukuru ina mahitia haya ugashikora ninge ugacoka ugakora ru ninge uhoro wa enrollment tarugo kuri na uhoro wa badi kana ona gucenjia system cia githomo education ni to system ni cenjetie na njira nyingi muno tugakiuria atiri he bata wa gutinda tugicenjia na twacenjia curriculum ri tutigagwo na iria nguru ciake tutigicieherie tutue ni ciathira ni ciehera fiu iyo ni nderetitwo ya muthenya wa muthi uhoro wa githomo high quality education Reke twambiririe nderetitwo njitagwo Njeri wa Kamau na muthenya wa muthi tukundu gwitagwo Ngorano no itanathie na mbere reke nyambe njuge thiine wa studio turi na Joseph Kamau ni mutarani na ni mwarimu JKUAT turi na Samuel Gojiri nake ni evangelist wa guku PCA Ngorano Parish na ageni aria na thiine wa studio muriega arekeitu twambiririe nderetitwo na nyambe njokerie ngatho muno Reverend Douglas Mushina nundu wa gwitikira gutuhe giikaro thiini wa kanitha uyu uretwo PCA Ngorano Parish thiini wa Kiganjo Presbytery Mount Kenya region koguo thengio muno eke twambiririe nderetitwo na ngwambiririe na Joseph kama Juliet riri oro wa tatariria what is the education system like ihana atia thiini wa bururi witu thaici ha turi thengio muno mwiroreri witu na aria twina thiini wa studio muthenya wa muthi ndikwenda kuhutia muno tondu ni watwira turenda kwaririria uhoro wa wiyandikithia no uhoro wa quality thiini wa githomo tungirora uhoro wa kindu giretwo kwiyandikithia kana enrollment kuringana na data ya thirikari ya mwaka wa 2023 waugaga atiriri thiini wa primary school kwina wiyandikithia wa ciana makiria ma milioni 10.4 ciana cia iria cie thiini wa githomo kiria twitaga kia muthingi naguo thiini wa secondary thiini wa mwaka ucio kwina ciana makiria ma milioni 4.1 koguo turona atiriri enrollment iyo iria turaririria Njeri ni kuonania wiyandikithio cio ni muingwe muno na kiuria kiuoria nigetha o quality yo ikore primary ikore secondary na ikore university kwina wihaririria oguo woria kwina mitaratara iria ithondeketwo nigetha ihote gukorwo na maumirira macio mega marendekithia na ungirora UNESCO aria marugameire githomo thiini wa thii nao 2016 ni maugite atiriri thiini wa kurora aria marikagia thiini wa macukuru Kenya yarititwo 79% kana gicunji kia 79 hari igana he ciana cia kahi na ciana cia kairetu onayo yari all the same 79%. Koguo kiria tungiyuria aria marikagia tondu no nginya wike githimi aria meyandikithagia na aria mekaga atia mokaga kurikiriria. Koguo ririkana andu aingi muno tutiagirirwo ni kurora thiini wa system iria njega tutiagirirwo ni kurora kiambiriria ta haria nginya kirikiro kiri
Thengio muno njuke hariwe Samuel Gonjiri twarie uhoro wa githomo na tondu ni tunyitirwo ugeni thiini wa itura riri ritagwo Ngorano ri ari uhoro wa quality ya githomo kia kundu guku kuretwo Ngorano. Thank you Jerry ndamugeithia airoreria Inoro TV muriega itura riri uhoro wa githomo Ngorano i constituency itago Mathira constituency na Mathira itũire yoikaine ta Mathira ma githomo na githomo ni muthingi mwega wa muturire wa mundu na riria turaria uhoro wa githomo ri nitukwenda kurora githomo na miena iri ni githomo formal na githomo informal. Githomo formal ni giki tuthia cukuru-ini na tugathomithio ni arutani na tukonia maundu maingi na kio mundu ni aheagwo certificate hena award ya certificate na kio githomo giki informal ri ni mikire ya maundu iria tuonagio tugika na aria tuikaranagia nao na tukamenya uria tugwikua na ni muthingi mwega informal education wa kunyitirira githomo giki kingi gia formal education riria mundu ahaririirio wega niguo kona muthingi mwega ona ugituika ndagitari ri ni ndagitari urehe gitio ona ugituika mwarimu ugituika mutwari wa ndegeri ni mundu wina uigiriki na tukiria horo wa quality ri ni mundu tariri agikone twathomithia ndagitari ri ni ukuigwa iganire guthii guthondekwo ni ndagitari ucio agikone mwarimu ni athomithia mutwari wa ndegeri ni no igwe aiganire gukuo ni ndegeo hari murutwo cia gikone amuthomithitie riu tukiria uhoro wa quality education muthenya wa muthiri ni wega tugi ati itura riri andu aingi ni mathomete na ni mavuariite uhoro wa githomo both formal na informal na mashukuru tana twina cases nini muno cia andu aria marega cukuru. Thank you so much. Thengio muno njuke kureganira twina uthiini wa studio njuria atiriri niki mogaruruku maya merega kugia kuo ri ithe tutiragarurie githomo tura curriculum trauma 844 turoka CBC ndetiguo mogaruruku maya ri tondu ni inywe muragerera thiini wa muri ni magiritie ni magaciritie githomo kiria kirathomithio ni kiega kuri na kuma tene ugicompare na riu githomo ni kiragagira. Yes how do that uriega inyuothe turega hama ritwa njitagwo Viona wa Mwangi nie ndi na CBC nie ni ngwana githomo kiu ta gikiega muno tondu ithuĩ tũgĩthoma tũrathoma 844 thaa ici nĩ ũrona mwana akĩhota kwĩĩkĩra maũndũ make ũkona mwana niĩ ngĩthoma ndioĩ gũtuma na kroci no mwana wakwa arĩ grade 4 na nĩ arahota gũtuma na kroci niĩ ngona kĩrĩ kĩega na ngauga gĩthiĩ na mbere. Thengio muno. Amarĩtwa ngetwo Milka wa Gĩthaiga. Gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kĩo kĩna challenge tondũ nĩ ũrakora mwana nĩ oka mũciĩ arakwĩra atĩ arenda makongo ũkũruta kũ no tukũ no kũrũrĩre mwana ũcio ũmũtumĩre mũhĩndũ na ndarahota ona gũtuma we mwenyewe nĩ ũmũtumĩre na niĩ ndekire 844 ona kĩo kĩarĩ ona challenge yayo tondũ tarĩu rĩngĩ ntuge ndarĩ na talent reke tuge ndianyitaga gĩthomo ũguo wega lakini ni wakoraga kwina kiheo kiria hetwo no ona ndakiruta cukuru ta ko act dramas uguo arimu matira yani matirenda gukuria kiheo kiu giakwa ngakoragwo yani gutire kiria kiri na 845 na challenge na bado CBC na challenge. Thengio muno reke njuke mudungi ne har muda ngiriria yes haria thutha biũ hari Tony Alfred Wanjohi gauga CBC tijuru sawa though it's kind of expensive lakini iko sawa juu mtoto na gain nini practical skills kuliko ile time tulikuwa nasoma 844 kushinda hapo kisoma theory. Thengio muno ucio aria ta mundu gereire 844 ni ukuga na ihenya amari twajitagwo ani njuge githomo gya CBC ti kiuru tondu ciana ni iragĩa na skills tofauti no haria hari na challenge ni ati thirikari equip cukuru nigetha indo iria ciana iretio cikoneka. For example ni wathie Masai Land makarero how to clean canvas shoes ukera mumathai arehe kiratu kia arafa kuruta kuna climate yake iramwitikirie kirenyamuga. Thengio muno reke tuthie kuri atarani aria twina uthini wa studio. Joseph hari kaundu gwenda ugwete no ni ukugweta thutha wa kahinda gatari kuraihu no ndenda kugweta ugwetete tondu wi thiini wa githomo sector ya githomo wi lecturer mogaruruku maya ri twatinda tugicenjecenje ni mega ni turauga ndwakiwa ni mega no riu twagarura curriculum ri tuigaga yo nguru yake
thutha kainda gatari kuraihu reke nyambe twambe tutithie hanini ngunde mai. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And with their fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Matu town Muaragianere Twavika Nare twena mugonda mweru uretwo Green Gardens tonda ngithano tu kuma Matu town na wale cash ne ngiri magana mere ma 80 wale hana installment ne ngiri magana matatu ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni atia university umuthi ihaririirie ati skill iri irafatarania thiini wa market niyo university ira produce. Direnda mbeca ciake ta thiumukinyira riboti iyo ona wena mbeca ciaku no hena igai mundu akoragwo akiririria ria muciari wake. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩrĩkũ ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro thaa 3. Hala. Guys. Wow. Yo si poa. Muthigari kuhura mwendia wa maski rithathi Nairobi. Borithi gutukana na nyanake kung'ethanĩra na rũrũngani Nairobi. Ni wale watu Sakaja wamewalipa wakuja waburuge na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that infiltrate tuna deal na yeye. Hata tuko tuandamane, si tulikuwa mboka. Masai Nengi. Utadu. Una retaliate mti yangu, una retaliate.
na diglo ikakuwa hivyo. Sasa inabidi unaritalia juu hawezi pigwa pupu na maintain. Arorogani gutariria gitumi gia kurorogana ona Lagat eyeheretie wira. Tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi, wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. Mtu nalipwa day. Sasa leo imeenda hivyo. Una watoto, una familia? Nina bibi lakini na mtoto mmoja. Sasa unaona hiyo maisha inaenda kwa ngumu kabisa. Na wonjoria gutharario ni mirorogano mucini munene wa Nairobi. Ndegi muno ndudu authi na mbere na kunyitana na ithuĩ tabarĩra itu ya muthenya wa muthi ndereti itu turaria uhoro wa githomo na uhoro wa kugĩa na githomo quality education thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ kũgĩte na mogarũrũku maingĩ page yakwa ya Facebook nĩ Njeri wa Kamau Inoro TV thĩinĩ wa Instagram ona Facebook ona kuona Inoro TV yakwa nĩ Njeri wa Kamau itu nĩ reke twaranĩrie twarĩrie mogarũrũku turaiga curriculum ici ngũrũ nĩkĩ is there a need Njeri gwĩciria ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ no nĩ ũndũ wa kwaga gũtaũkĩrwo ũririe ũhoro wa system system ĩgĩcenjia no nginya nayo yũke na ũgarũrũku ũrĩa yũkaga naguo na o mũndũ anyite kĩrĩa gĩake na ndĩrenda ũthiĩ ũkĩndaũragĩra na Gĩkũyũ nĩ kuga na ihenya mũciari thĩinĩ wa gĩthomo nĩ producer no na Gĩkũyũ wenwe neta kĩambĩrĩria mũciari nĩwe kĩambĩrĩria kĩoro wothe maũndũ marĩa mabataraga kĩambĩrĩria nĩ ũmoe weta mũciari kĩndũ gĩa kerĩ turore mũndũ wothe thĩinĩ wa system mwana nĩ raw material nĩkĩ nĩ material ĩrĩa ĩthondekagwo kĩndũ nĩ rĩũmba rĩrĩa tũhetwo ĩtiguo koguo tũhetwo mũtĩ ũyũ tũrute mbaũ ĩtiguo mwana nĩ raw material ũyũ nĩ aretaũkwo raw material yo Njeri ndũkandengerie nigetha ngũrĩkĩrie nake mwarimũ nĩ processor mwarimũ ena ũhoti ũrĩa na ũigĩrĩrĩku wa kũhota process raw material no areheirwo nĩ kĩrĩa gĩciarire nahe thukuru nĩkĩ nĩ factory ena macini iria ciothe cibataranĩtie nayo thirikari na andũ arĩa tũrigicĩirie nĩ agent nĩ rahota kurehe ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire kĩndũ ta discipline character na morality ĩrĩa ĩrabatarania koguo thĩna ti mũtindo wa 844 thĩna ti mũtindo wa CBC thĩna nĩ ũigĩrĩrĩku wa itugĩ ciothe thĩinĩ wa gĩthomo thengio mũno Samuel Ngũnjiri njoke harĩ we njũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo generally andũ mathoma enrollment nĩ gĩte kũringana rĩu no rĩa tũiguĩte kũratuĩka nĩ kũragĩa na thĩna mũno ũhoro wa kwĩ-enroll thĩinĩ wa university especially ta rĩu ũgakora kũrĩ andũ kũrĩ kothi imwe ĩraheo funding kũrĩ department imwe ĩraheo funding iria ingĩ itiraheo ũhoro ũyũ wĩkuo thĩinĩ wa kaunti ĩno kana gũkũ maũndũ uhoro ũcio wĩkuo nginya thĩinĩ wa kaunti ĩno uhoro wa funding model ndũrĩ ũraigana na biũ na ũgakora kothi imwe cigekĩrĩrwo mũno gũkĩra iria ingĩ ũrĩa ingĩ recommend nĩ hagĩe na ũhoro wa ũiganania ũhoro wa gũthuthuria kamĩtĩ ĩngĩthuthuria ũhoro wa gĩthomo nĩguo hiccups na mathikĩrĩrie mathĩna ma arutwo othe na arutani kũringana na stakeholders ũrĩa marauga nĩguo tũhote gũthondeka na tũgĩe na mwerekera mwerũ wa gũthondeka gĩthomo Njeri no njuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa nderirwo nĩ mentor wakwa professor wĩtagwo Stephanie who is a French but a Canadian na wa kũrĩa Canada University anjĩrire atĩrĩrĩ Joseph hingo ciothe ona ũngĩgatuĩka professor ndũkanatuĩke wa kũriganĩrwo nĩ ground ũrĩa hana thĩna ũcio waigua twerwo nĩ mũtarani witũ haha nĩ gũkorwo mathĩna marĩa me gũkũ thĩ andũ arĩa marathi gũtũteithia tũtaũkwo o matimataũkĩtwo and I think ũguo nĩguo ũmenye thĩna wa mwana nĩ ũrĩkũ wa mwarimũ nĩ ũrĩkũ wa factory ĩno nĩ ũrĩkũ ona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩgetha maũndũ macio mothe mangĩ-harmonize no tũhote gũtwarithia system ĩyo ndĩrĩ na thĩna kono ũririkane he kanyamũ gacakũrĩtaga ga kũrĩa South Africa gakauga atĩrĩrĩ destroying a country does not require
does not require atomic bomb or missiles. It require only lowering the level of education and allowing cheating in education. Kogwoi, the moment you go to mathina maya mothe twinamo ni tondu system witu munyiginyigi witu wa bururi ni muhita na ni murwaru no tungi uthondeka tondu kuu ni kuo ndagitari mwega nikio urona ndagitari agithi guthondekana agatiga mutumia baba mwiri nikio urona nyumba ikihaguka Njeri nikio urona barabara ikimomoka ni tondu githomo kiu oguo wathie kuga system iyo mundu ucio ni amenyire aratuika engineer ageka ki. Thengio muno Samuel Ngũnjiri tiga challenge yo imwe twagweterwo uhoro wa gukorwo ati funding iyo watugwetera uhoro wa funding niki kingi kigomeire muno tondu nitwigua ati yani urwarite ni munyiginyigi this is the foundation na ni hena ndwari niki kiki kinene which is the biggest challenge ya education system thini wa Kenya. Challenge nene ni go capitalize na kothi imwe ugakora kwina kothi nyingi na itirateithia mundu ugakora ni uhoro wa tourism industry kwina tourism hena uhoro wa tourism hena uhoro wa catering hena uhoro wa hotel management ciothe ni broad ni nyingi muno ugakora mundu ni ararigo ni haha agirire guthii oko ni campus ugakora ginya kwina merger hena irathi ciranyitithanio na iria ingi tondu ni murashia units nyingi but mwakinya hari market demand mukara mone commit the market demand tondu ni uthomire githomo no kothi iria kuringana na uri haririirio ri igakorwo ndira meet market demand uria yagireire riu hagakorwo na challenge ni undu wa kwa commit market demand kuringana na githomo kiria ukibangitwo. Rĩu Njeri turie kiuria kimwe no twende tucokerio tondu ni tuga andu aria maracenjirio CBC miaka ene guka ni meguka maingire university ndiroririo ni engineer omwe wa university aranjuria atiriri ni atia university umuthi ihaririirie nigetha yamukire uguo twerwo ati skill iria irabatarania thiini wa market ni university ira produce tondu every year ni tura produce graduate aingi muno no ni marahota ku fit in to we skill na no nyende gukuririkania hindi mwe twokire na arutwo guku murutwo mwe agiurio ni producer witu gwitwo wa muyu akimwira atiriri ndari ona kamera teno ndari ona kamera aingirire studio haria mathondekagira na Catherine akimwonia mwanake ucio ni kurikia rikagia thukuru ni ari mwaka wa kana thiini wa university no ndari ona kamera terionire thiini wa studio no mundu ucio oka kumwika atia ungimuhe wira no ukire kumuthomithia ringi. Thengio muno tucoke kuria genira twina uthini wa studio Joe woni umwe tu njuri atiriri ni twigwa challenges iria twina cio thini wa primary thini wa ni maundu mariku riu ninge maragomera aya marathoma thini wa secondary kiria kiratuma itumiria iratuma githomo gia secondary kiage kugacira muno na kiage uigiririki ati andu ni marathi university matarikinyaniire ikiro tondu gwiciria university kwina thina no urambiriria secondary. Yetao Margaret wa Mwangi kuma Cieni. Riu ni uhoro wa CBC no njuge ndire nayo no ni ndagithomire 844 na riu ngane kurakiringana na kuria mundu athomeire tondu ni kuria ndathomeire ri talent ciakwa cia moko ri ndacirutire o primary ithuĩ nĩ twahotaga gũthondekwo nginya cukuru ta 4 cigoka tukerwo turuge cabaci na tukaruga na tukaheo namba ithuĩ nĩ twahotaga kugemia itambaya rĩu ici iragemio na macini tukagemia na moko na tukahotana nacio rĩu ũmũthĩ ũyũ ni talent ciakwa cia gũtuma kila kitu na crochet na mikuha na nginya na ciondo ndarutire cukuru no na niĩ ndiakĩigua gĩthomo guo wega no no aigua nani kuri kiria ndaumire nakio riu challenge iria iragia ona ciana ici cia CBC tondu no turakiona ni basiri ringi mwarimu ni etia kindu ta matumbi macio na mwana agari athie ri ndui ndakaga gwikithia ria ngikigeranio ati tondu waku ndatwarire riu gukagia na challenges ati ona mwana ucio angigacoka kuma cukuru ri arauma atari na kindu kiria enakio ni tondu ringi ri muciari ni agire na akihitukirirwo ni maundu maingi muno. Thank you. Thengio muno na njira hari ungi ukwenda kwaria uhoro haria thutha biu. Njitagwo Lea nyumite Cieni evangelist thiini wa parish ino nguga ati corruption bado ni iracangirira
gukorwo twina ni tura produce andu matari competent thiini wa mawira iracangirira atia tondu muciari wakwe na mbeca akahaka na njike kosi fulani tondu ni abangite haria akandwara wira ngaga gugikorwo ndina qualification no ni ndeka kosi itari qualified no njuge corruption ni iracangirira. Thengio muno ndudu wa kunyitana na ithuĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyere twerorengo na Naikuru twe section 58. Thimone 0716-335555 kana 0709-668700. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Ni ceceni ya Inoro TV. nä ithaa rä a thaa ithatå mwäroreri nä twacemania o rĩngĩ nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa ithatũ
kiriko ni thire nige kurete ni tugucokereria twina Liz Wangari nigetha tukurehere mohoro mari yandikitwa mohoro matida magethana na ng'ongo na ng'ongo haha ndarugama no hoturetirihira mohoro maya amune turi korona mugeni wa Kiri Kenya Njui wa Theuri kuma kuria county ya Nyandarua na ukanigetha twethe twali maundu make watho odumwe na mirurungano odumwe na kihoto amu muthe Nairobi ya tida mirurungano haria hothe uri thiini wa jamhuri ona nja ya jamhuri karibu sana rugendo rwa ithaa rimwe rwa mohoro mainoro thaa 3 ni rwambiriria Maria tukuharirie inoro thaa 3 Hala guys wow Yosipoa Muthigari kuhura mwendia wa maski rithathi Nairobi. Borithi gutukana na nyanake kung'ethanira na rurungani Nairobi. Ni wale watu Sakaja wamewalipa wakuja waburuge na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that infiltrate tuna deal na yeye. Hata tuko tuandamane, si tulikuwa mboka. Masai Nengi. Utadu. Una retaliate mti yangu, una retaliate. Na diglo. Ikakuwa hivyo. Sasa inabidi una retaliate juu hawezi pigwa pupu na maintain. Arurungani gutariria gitumi gia kururungana ona Lagat eyeheretie wira. Tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi, wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. Mtu nalipwa day. Sasa leo imeenda hivyo. Una watoto, una familia? Nina bibi lakini na mtoto mmoja. Sasa unaona hiyo maisha inaenda kwa ngumu kabisa. Na wonjoria gutharario ni mirurungano mucini munene wa Nairobi. Karibu sana. Orege maafitha a borithi ni marurumurite marakara kuri a Kenya thutha wa afitha wa borithi kuoyo na kamera akiratha mundu urerikana ekwendagia turembeko mururungano-ini uria a Kenya moritie kihoto kia Albert Ojwang uria wakuire ari moko-ini ma borithi. Inoro TV ni tuhotete kuithukia kiria kihanekire ndagika nini tu mbere ya mundu cio arathitwo na aria mararutaga wira nake marauga maramuita Ali Jaga wa Wambui ni oratuhingurira mohoro maya ma Inoro thaa 3. Mwaka-ini wa barabara ya Kenyatta Avenue na Moi Avenue borithi uyu uria wihumbikitie uthio aronekana agicuthia ruthingo-ini na kona mundu wikirite igoti ria rangi wa blue na gucokoroka to urenda kuratha mundu no agithie kuratha ageciria keri na gutiga no thutha wa gwicurania makoneka magikinyira mwanake ucio uria uroneka anyitite turembeko twa maniuru na thutha wa kuhurwo ikofi ageciria ni kurekererio. Murifuko wa mushinga ukaigwika kuma kuri afitha wa borithi uria uroneka erekeirie mushinga kuri we na hau akagwa. Ndagika nini thutha ucio tukienda kwenjera kiria kiraria kingi turacemania na mutumia uyu aihuirwo ni ruo na maithori amu muthenya uyu matindite hamwe na mundu ucio akiuga arathwo akionaga na maitho make meri. Alikuwa nani mtu amas anaitali
sana na mjaka mahali hakuna amekuja kuniomba change. Haya, alafu sasa unaona hivi movement nakuwa sasa nakuwa nauza maski. Hizo maski zimeanguka hapa, sio zangu, ni zake. Sasa zile kuna hiyo movement hapa na kule. Nini hasa imefanyika, tueleze? Ndio hiyo sasa, hizo nini zinarushwa, hizo mavitu zinarushwa, hizo matia gas. One of askari akamanya chua na akahepa. Arauga honokete ni gukorwo ekugirite mbeca cia gucokia ita change. Rugano ruria araheana na morito thutha wa maabitha o acio a borithi gutuikiria ndogo ya guita maithori. Tumebaki mimi nikapenda pala hivyo. Leta hiyo, ndio hiyo. Ndio hii. Wamemwenda na ukaenda na yeye, sawa. Sasa ndio hii. Imepiga huyo jamaa. Jamaa anauza mask. Anauza mask kama mimi. Anaitwa nani? Anafanya kazi gani? Alafu alikuwa wapi wakati Ndio. Alikuwa anafanya nini? Mask, alikuwa anauza mask tukiwa na yeye kama hivi nauza mask. Sasa hivi anauza mask akimsinipa. Hivyo tunauza mask. Sasa hivyo unaona, sasa hivyo kuko akabaki hapa peke yake na mimi nikabaki huko, nikahepea huko. Sasa ndio nimeona one of askari akakuja akamdush kampiga risasi. Mimi nikaona tu mtu ameanguka chini. Yani kwa ameanguka, wameenda na yeye, wamechukua, wameenda na yeye. Tukiuma mwena ucio thengia wogwati urio makurire maitho arurungania ya mena ciuria kiondorita cia kiria kingicungiriria abitha wa borithi kuratha uria agirirwo gukorwo akigitira undu wa kihari maya mahanikite arurungania makienda kihoto kia mundu ungi uroragirwo ari moko-ini ma maabitha wa borithi. Mururungano ucungiriirie hathara ya makiri ma mbeca. Kiuria kinene ari hihi ni aya megukite hamwe na njuguma na nduthi na ritwa ri ati mekugeragia kurugamia aria mararurungana na nuko matumite. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Jenga Waboi. Na munene wa borithi ni areketie gwathana muthigari uria wekire giko kiu anyitwo, athuthurio na athitangwo, ona nyanakiria nacio ciatinda tauni ni gukorwo cigithuthurio. Na gatagati ka mucii munene wa Nairobi nikuo kuma uthamaki wa maabitha a borithi aregenyuku mitugo na ikundi cia kinae na itoi iria irugamirie mihango tauni-ini ino. Ekina aya mekururaga makuite miuthi nyahunyu na oho kunyuguta mahiga guku makiuga ni ugiteri maragaciria. Wako makania ni ati mageka maya mothe moima ikinya gwa ikinya na maabitha a borithi. Mwandĩki wa mohoro Gitonga Wambui atinda mirurungano-ini ino na ino ni riboti iria aharĩirie. Mirurungano irari korwo ya thayo muoroto munene ari gwitia kihoto kia mwandiki wa nenda Albert Ojwang icenjirie na gutuika ya ekinaĩ imaramari oro hamwe na maabitha a borithi aregenyuku mitugo macũngĩrĩrio mohoro ari ikuo nguraro na hathara ya indo. Nyanake ici na iria iguthiũrũrũkaga na mĩũthĩ ironeka ta ciuma na irathimo cia maabitha a borithi kuona iguthianagia na maabitha a borithi ikinya gwa ikinya na oho kũmateithia kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩngĩ kĩa rũrũngani. Mbica ici na iria tuete na njĩra ya thimũ ironania gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtharĩkĩra andũ, kũmahũra na oho kũmabora, rimwe maya mothe makihanĩka o maitho-inĩ ma borithi matarĩ na kĩũrio gĩothe. Arĩa twaranĩirie nao a mwahũyũ wa arũrũngani marauga mokĩte kũigithia thayũ na kũgitĩra biacara cia a Kenya. Hii street ni yetu na cheki, hatutaki watu wanaharibu street, sawa? Hatutaki watu wanaharibu street yetu penye si ushinda, unacheki. Ndio maana sisi tuko pande ya Masanze, tunapeleka wale wasikuje waharibu area yetu. Hakuna haja kuharibu tao, watu wanang'ang'ana kupiga bizi, watu wanang'ang'ana kupiga biashara. Hakuna haja ati mtu anapiga bizi yake, mtu amepiga bizi yake ati watu wanakuja wanaharibu, hiyo hakuna. Na gũtuĩka matigana kumũkania no matumite kuruta wĩra ũyũ, maraiguĩka makĩhũrĩra ndebe wathani wa matĩna merĩ wa President William Ruto oro hamwe na wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Hiyo inajulikana, hadi Sakaja alikataa
Hiyo maneno Sakaja kasema kasi sima vijana tungililia hapa katikati tufukuze hizi watoke hapa. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba mimi ni vita iishe. Sakaja tumelinda jiji na kuona mutino ndũĩ njamba kũrĩa ekinaĩ mekorire moko-inĩ ma mũingĩ matarĩ na aru nao na haha mekũhũragwo ya gĩthigithanio na arĩa mahonokire ciarera megũtũũra magwatanagia ndaĩ na kwaria ici na mĩhehu. Aigi aya a thayũ maronekana mĩtĩ ya macembe na nyahunyu na oho mbica-inĩ imwe makoneka magĩikia mahiga gũkũ makĩng'ethanĩra na arũrũngani angĩ kũrĩ o kiugo thayũ gĩkĩoneka kĩrĩ ngũrani na ũrĩa aingĩ mataũkĩtwo. Kĩũria kĩnene nĩ nũ ũgũtũmĩte nyanake ici ikũgitagĩrwo nĩkĩ nĩ maabitha a borithi gwakinyire ha mũingĩ ũkĩanjia kwĩyoera watho moko-inĩ maitho-inĩ ma borithi na nĩ nginyagia rĩ a Kenya makũnyamario nĩ itoi na maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Cio nĩ ciũria njega mũno Gĩtonga wa Wambũi woria. Mĩhang'o gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ ĩtindire thararĩte kumana na nditimũrano iria icũngĩrĩirio nĩ mũrũrũngano wa gũkinyĩra kĩhoto gĩa kũũragwo kwa Albert Ojwang. Onjoria athii gatagatĩ ka andũ angĩ moima mĩhang'o-inĩ yao mekorire gĩthagathago-inĩ gĩkĩ na macũngĩrĩro arĩ makaya ma hathara ya kũhinyĩrĩrio kũhinga biacara ciao. Wangũi wa Mwangi ena ndeto ĩno makĩria. Gũgĩkĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi andũ marokete mĩhang'o-inĩ yao itiganĩte. No thayũ ũyũ ũrokete ndũnoya mathaa maingĩ amu gũgĩkinya thaa 4 cia rũcinĩ arũrũngani nĩ mekumĩrĩte barabara-inĩ gũtwarithia muoroto wao wa gwetha kĩhoto igũrũ rĩa kũũragwo kwa Albert Ojwang. O ũrĩa gũkĩte noguo nditimũrano barabara-inĩ ciĩhĩrĩirie rĩgĩtuĩka ihinda rĩa kagũrũ ndeithia kũrĩ athii a magũrũ ona kana ene ngari arĩa mekorete gatagatĩ ka nditimũrano ici. Kulikuwa in the morning kulikuwa vizuri, kulikuwa sawa, but sasa goons wametoka sijui wapi wako na marungu na kuambia wamekuja wakiwa wamejihami. I'm telling you it is so disruptive. Nyũmba cia biacara itirĩtio mĩrango arĩa marĩ thĩinĩ makĩhingĩrĩrio angĩ nginya mathaa ma mĩaraho mateta arĩ hathara ya mũthenya kũrĩra thĩ na amwe kũinũka matarĩ mĩcara. Kwanza ithuĩ Gen Z ni tunaumia sana kwa sababu tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi, wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. The building is under lockdown na hakuna vile biashara inaendelea. And for me I feel like the maandamano ime affect many business in Nairobi. Nimekuja kutafuta unga sasa tena naona leo hakuna unga. Unaona sasa mtu unalipwa daily. Sasa leo imeenda hivyo. Tafadhali serikali angalieni hali ya Nairobi. Juu biashara imesimama saa hii wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara. Juu tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi, angalieni usalama wa biashara. We are trying to find a way of getting home, but sasa as you can see hakuna magari, watu wa bike pia wameskata. Maũndũ monekete kũhorera thutha wa mathaa ma mĩaraho na ona arĩa matigarĩte taũni mahingĩrĩirio makiuma o mũndũ onekete agĩetha ũrĩa angĩona njĩra ya kwerekera na kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mĩrũrũngano ya ũmũthĩ gũkũ Nairobi o mũndũ ekumĩrĩte na gĩtũmi gĩake. Amwe makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa woragirwo moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central. Angĩ makĩenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra kana abutwo na angĩ makĩregana na wathani wa President William Ruto. Marakara ma arũrũngani aya megũthiaga o makĩambatagĩra maabitha a borithi mahũthĩra hinya mũkĩrũku kũmagayũkania o rĩrĩa arũrũngani nao mararegana na ndeto ya maabitha a borithi kũhũthĩra icoka. Wethera Nduati wa Mwangi ena ndeto ici na njĩra ndikĩru. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ hana gwĩcokera nĩ ciĩko cia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ta mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, no rita rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩna itũmi ngũrani. Nĩ mĩrũrũngano ĩrabangĩtwo ĩrĩa kwanĩrĩra na kayũ ciĩgiĩ kĩhoto kĩa Albert Ojwang, mũrutani ũrĩa ũroragirwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi,
no kũringana na arũrũngani aya o mũndũ auma na gĩtũmi gĩake ngũrani. Amwe maretia kĩhoto kĩa Albert Ojwang, amwe marauga mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa ũragwetanio na njũragano ya Ojwang kũbutwo wĩra kana kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu, na angĩ mararegana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ya President William Ruto. We want peace. We want justice must be served in this country. Hey, Ruto must go. Mirurungano ĩno ĩcokire kũhana ta yagithio kĩene nĩ mĩkora ĩrĩa yũkire gũcambicũra muoroto wa mirurungano ĩno, kuona kũrĩ na megũkĩte na muoroto wa gwĩtongia na indo cia rũrũngani na njĩra ya kũiya. Aja wamewalipa wakuja wavuruge na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone can infiltrate, tuna deal na yeye. We are here to demonstrate. Doing right yetu, ku demonstrate right yetu. Kũrĩ ũguo, atongoria nĩ maikĩrio rĩtana rĩa gũtabanagia mĩario ya ũiguano, kuona ndegwa igĩrĩ cia rũa, nyeki nĩyo yonaga thĩna. Kwenda guiva watu wangu. Diglo, watu wako huko Juja, wanafanya kachini wanabonga bana. Siku chini ndo tunaumia, wejua. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Thutha wa mirurungano ya muthi wa keri ya kuhinyĩrĩria munini wa munene wa borithi gũtiga wĩra handũ ha kwĩyeheria kwa ihinda, atongoria na anyiti itemi nĩ menyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko iria ihanĩkĩte makĩria kwa rũhonge rwa borithi. Atongoria nĩ morotete thirikari makiuga ĩrahũthĩra mĩkora mirurungano-inĩ ĩno. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna icio. Thutha wa mirurungano ya keri ga kiumia gĩkĩ gũcũngĩrĩria gĩthagathago gatagatĩ ka Nyanake cigwĩthaĩte na Matharaita na arũrũngani, rĩu atongoria na anyiti itemi nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko cia mũthenya ũyũ. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa rũrenda-inĩ rwake rwa X andĩkĩte na kuga nĩ mũthenya ũngĩ tũreyonera njũragano nĩ andũ aigana hihi mabatiĩ gũkua nĩguo mũtugo ũyũ ũthire. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩoneka kuorota thirikari akiuga Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza na mĩkora ĩrĩa yonekete nduthi igũrũ ĩkĩagagia mũingĩ wĩna thayũ ĩtũmĩtwo nĩ thirikari, akĩũria President Ruto atĩe gatiba na gũtiga kũhũthĩra mĩkora kwagagia mũingĩ. Mũtongoria ũngĩ Eugene Wamalwa wa DAP Kenya aikĩtie mĩguĩ yake kũrĩ rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi, kũrĩa augĩte tũkwenda rũhonge rwa IPOA kuoya ikinya rĩa na ihenya gwethera kĩhoto muonjori ũrĩa ũragĩtwo. Ningĩ Albert Ojwang na arĩa othe matũngĩtio moritũ nĩ borithi. President wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo ndanatigwo na thutha na kũrĩa augĩte nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio mũno Gĩcimo Joseph, riboti yaku nayo kwamba gũtũhe ihomoka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa ithatũ, ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri. Tũgĩcokereria famĩlĩ ya Ojwang kũnyotera kĩhoto kĩa mwendwa wao, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Makofi
cheer the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black we na charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Nie ngoragwo njĩtĩkĩtie watho wa bũrũri ũyũ na nĩ ndĩhokete thigari. Ndiroiga niĩ ndĩna ma nĩ wĩkĩte mahĩtia manene na nĩkĩo mokĩte gũkũ gũkũnyita. Ũreciria thigari nĩ cikoragwo na mathaa ma gũteanga? Mauga moke. Nĩ wega nĩ twacokereria na afitha atatu a ceceni ya Mawego kaunti ya Homa Bay nĩ mandĩkithĩtie riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakinyirio ceceni-inĩ ĩno gwa kahinda kanini atanacoka gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nairobi. Maya magĩthiĩ na mbere, famĩlĩ ya Ojwang ĩroiga nĩ yetereire ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwana wao kũrĩka, gũkũ aikari a Mawego makĩonania guoya thutha wa kũragwo kwa Ojwang. Karega wa Buthia arĩ na ndeto ici makĩria. Ni ceceni-inĩ ya borithi ya Mawego kuria Albert Ojwang ahingĩirwo thĩ wa ithaa rĩmwe atanarehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi kuria kũrerĩkana nĩkuo acokire kũragĩrwo. Maafitha atatu a ceceni ĩno arĩ hamwe na OCS nĩ mandĩkithĩtie riboti ĩgiĩ kũnyitwo na kũragwo kwa Albert Ojwang, aikari makĩonania hahũ wao kumana na ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio ũmwe wao. Alinyongwa, aligongwa kichwa. Hao watu wenye walimfanyia hiyo kitendo ni akina nani? Naweza kuwa hapa kwa mtandaoni alafu kesho usitoke mtu amepotelewa nayo. That's the main reason hata saa hii tunaogopa. Hata sisi tumeogopa, tunasoma, hatujui keshowe kutakuwa aje. Labda tunaweza wawa tu venye, tunaweza kufa venye Albert alikufa. Unaogopa tu saa zingine hata ukifanya makosa, maybe wamekuja kukushika, yani umeogopa sana juu wakienda na wewe maybe unaweza kufa huko, hauwezi rudi. Muciĩ kwa mũtigaire Albert Ojwang mibango ya mathiko-nĩ yanjĩtie gũkũ aikari makĩũmĩrĩria famĩlĩ ĩrĩa nyota wao mũnene nĩ ũthuthuria wa kĩrĩa kĩarĩire mwana wao ũrĩkĩrĩrio na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Waonayo kusudi. Sisi kama familia tunaomboleza hapa nyumbani na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yakifanyika huko nje ambayo sisi wenyewe hatujui wala kuhusika. Lakini kwetu sisi kama wale ambao wamefiwa tunaomboleza na tuko na huzuni mwingi sana. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Hihi Raila Odinga nĩ kũhingia kĩranĩro gĩa gũbunja ũiguano wa kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto thutha wa kwagararwo gwa icibao iria ciambire mũthingi ngirimiti yao ya kũrutithania wĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩcuhĩrĩire ũrata wa President Ruto na Raila Odinga kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, tondũ wĩiguithanio-inĩ wao maugĩte atĩ thirikari no nginya ĩtigithie njũragano na ũnyiti mĩgwate wa andũ ethĩ. Waweru wa Nyambura nĩ arageria gũcokia ciũria icio. Kũragwo kwa Albert Ojwang ndero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Central kumbũranĩte ciũria nditũ cia ũhinga ũrĩa kaingĩ ũrigicagĩria thiritũ cia ũteti iria kaingĩ cigathagĩrĩrio na rũthiomi rwa kũgitĩra Akenya, ĩndĩ no cia kũgitĩra mwĩyendo wa ateti na rũthiomi rũkoragwo rũrĩ o rwa kũhumba Akenya maitho.
agitikira kunyitanira na President William Ruto. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ekirire kirore ngirimiti ya maundu 10 maria augire ati ni mabata, na mwena uria ukamoina ugakorwo wambite muthingi wa kuraga kihiko giki. Umwe wa maundu macio ni gutigithia njuragano no nyitani migwate, undu uria uthiite na mbere na kumira Raila Odinga akirite, nake William Ruto akiranira gukinyia waganu uyu muthia hindi ciothe waimira, na muthia-ini atabania a ciiko ici magite nginya ucamba wa kugerera Mukenya ngero ceceni-ini ya borithi. Kusikue na cover up. Haki itende. Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Wiguithanio-ini uyu no kwari na gicibao gia kugitira wiyathi wa Akenya kwiyaria na kururungana. Thirikari ekirire kirore kiraniro gia ati ndigacoka guthoga mirurungano ya muingi, indi kuma hindi iyo tirita rimwe kana meri thirikari ihuthirite hinya mukiru kuharagania mirurungano ya andu matethaite na maratabania mihango yao na thayu. Wiguithanio uyu no wari unine mwionanio wa atongoria makiria magikuua makiri na mamilioni ma mbeca baribari micango-ini. Undu uyu riu utenderetio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki na atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto, aria makoretwo makihungura matura-ini matiganite matitikite mihuko ya mamilioni ma mbeca iria iratimira makiria ma milioni 100 hari o kiumia. Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na Wakenya, ili tuwatoe pale bottom waende. Ati tuwatoe pale bottom waende, tutoe bottom tupeleke. No kigeranio kiritu kia ndugu ya Raila Odinga na President William Ruto kiri mbitikaini iria irathie na mbere ya igai ria thirikari cia kaunti. Wiguithanio wao wendekithirie magavana mahurirwo ciringi bilioni 450, indi miario-ini iria irathie na mbere kamiti-ini ya hamwe ya bunge ya bururi na Senate, bunge ya bururi irenda igai ria kaunti rirugamire hari ciringi bilioni 4.5, bilioni 45 thi wa iria Ruto na Raila maiguithanirie. Magavana nao marenda ciringi bilioni 465. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Tugicokereria mirurungano ya kuregana na waki wa nyumba cia raithi gutabanio Naikuru. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Maafitha a borithi kaunti-ini ya Naikuru ni mathatirie mururungano wa thayu uria gubangitwo ni anyiti itemi ruhonge-ini rwa mathako aria maratetia jama ya thirikari nene hamwe na ya kaunti ya Naikuru ya gwaka manyumba mathogora wa thi kiharo-ini kia Afraha Annex guku mucii-ini wa Naikuru. Ni mururungano ukite riri mucemani wa kuongania woni wa muingi utanyitwo gukahanika muthenya wa rucio kiharo-ini giki. Riu anyiti itemi aya makienda thirikari yethe mugunda ungi wa gwaka nyumba icio. Robert Wamaina atuheaga ndeto kuma kaunti ya Naikuru. Mururungano uyu wanjiriirie kiharo-ini kia Afraha Annex guku mucii-ini wa Naikuru, anyiti itemi aya magitetia jama ya waki wa nyumba cia thogora wa thi kiharo-ini giki. Tukijenga manyumba hapa ya real estate ya watu wa mambo yenyenye,
watoto wetu watakuja kucheza kwa Kenyatta Avenue. Na kama basi ni hivyo, basi wacha tudemarcate Kenyatta Avenue basi, na hizo avenue zote ikuwe sasa ikifika saa 10 watoto wametoka shule tunacheza mipira zetu pale. Kama kuna ile mnajua mnataka uwanja ya kujenga social housing, we have fields. It's only that you don't want to go and extend out of your offices mupate hizo spaces zenye ziko, but with Afraha we will not allow. Tafadhali wachana Afraha Stadium, na kama unataka Nakuru iwake cheza na Afraha Stadium. Jameno yahithukire kiumia githiru thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gucabithia ndomereri yegie mubango wa waki wa nyumba ici mutambo-ini wayo wa Facebook ndeto ire icogeire muingi wa Naikuru na njira nene. After they realized that the sportsmen are up in arms, they pulled down their post in their social media handle and claimed that it erroneously was posted. Na tumepeana a petition in writing, in particular to you, the Governor of Nakuru County. Yes. This petition is not to abuse your office. This petition is to highlight our plight, our objectives, and what we object, and what we wish for you to address. So saa hii tumeweka goal post hapa, governor anakuja anataka kujenga affordable house hapa. Hiyo kitu hatutakubali. Kiharo giki gikoretwo gikihuthika kwa ihinda iraya ni timu cia gikiro gia thi gukorwo ikihaririria mbere ya ngucanio kiharo-ini kinene kia Afraha ndeto ire anyitite mia ya marutite riu mahitia. Sisi tumekataa katakata na tunaongea kama wale watu kila asubuhi kila jioni tuko kwa uwanja. Hata mimi mwenyewe nikiamka nikisikia mwili yangu haiko sawa na kuja nafanya practice hapa. Tunalia sana kama hiki kiwanja imeenda kama sisi wa mama. Afraha Stadium main imewekwa standard ya international. Na for it to qualify to be known as international stadium, lazima kukuwe na annex stadium which serves as a training ground and also as a warm-up area. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ amenereirie thirikari akĩmĩkuruhania na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na agĩkũragwo rĩrĩa mamĩruta mahĩtia. Akĩaria mwena wa Kĩrogo na Kambĩrwa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ, Ndĩndĩ nĩerĩte arĩa marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ meyeherie angĩkorwo matirenda kuorotwo kana kũrutwo mahĩtia. Thirikari ikoretwo igikuruhanio na cieko cia unyitani migwate na andu gucoka kuragwo na njira iri na kiriga. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agikumithia cieko ici iria cikoretwo ciongererekete na njira nene bururi-ini. Kana mutino no ndu cio urari undu wa kieha muno ate mundu kwandika kaundu ng'enda-ini ni undu wina thoni na ni undu wina kieha kinene muno, na ngwiciria maundu macio ni monda tondu ni ngoretwo guku ngimuthima ndona muri andu arakaru. Arauga Mũkenya wothe na wiyathi wa kwiyaria na gutire mundu wagiriirwo ni kunyamario na njira yothe ni kuruta thirikari mahitia. It is despicable ya kwamba Mkenya anatoa malalamishi ati kurudisha mkono serikali inaondoa maisha ya huyo Mkenya. It is diabolical. It is very wrong. Na tunasema hawa watu wote, watu ambao wako kwa positions ya uongozi, we must respect the lives of Kenyans. Na hii mambo ya kutisha wa Kenya lazima ikome. It has to come to an end. Oriti aria me wabici-ini cia muingi kwiyeheria angikorwo mundu ndarenda kuria ciuria kana kurutwo mahitia. And as a leader, either elected or appointed in any position of government, it is the right of Kenyans to give their voice about the conduct of your office. They may criticize you because you are in a public office. If you feel the heat is too much, you are in a government office, you don't want to be criticized. You don't want Kenyans to give your opinions about your conduct. Safari ni moja tu. Sio Mkenya atanyamaza, ni wewe utaondoka kwa hiyo kiti. Ndĩndĩ arĩtie mwena wa Kĩrogo na Kambĩrwa hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ. Arĩa mena andũ na kũu nja wa Kĩharũ marehe ciana ciao gũkũ cithomere gũkũ tondũ gũkũ nĩ raithi na Friday nĩ marĩrĩaga kĩ hau nĩho ki. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
tugicokereria na ministry ya mathako kwendekithia gucenjio kwa watho wa uramati wa mathako. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Aikari a Embu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũgweta mũgũka na mĩraa ta ndawa cia kũrebia. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ya bunge ya Senate ya ũgitĩri ĩgwĩkinyĩtie Embu kuoya maoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia maya. Ikinya rĩrĩ rĩa gũtua mũgũka ta ĩmwe ya ndawa cia kũrebia nĩ rĩtũmĩte arĩmi na ahũri a biacara mwena wa Embu gũteta makĩregana na ũhoro ũyũ makĩria a kuma mĩena ya Mbeere kũrĩa mũgũka ũhandĩtwo kwa ũingĩ. Arĩmi marauga atĩ gũtirĩ na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩguo gũkinyĩra itua rĩa kuga atĩ mũgũka nĩ ndawa cia kũrebia, na makauga nĩ megũkorwo magĩthũkĩrio njĩra ya gwetha ũboco wao wona watho ũcio wathugundwo. Baada ya hiyo kwa hivyo nakanda hii sheria ikipita, tunataka kuambia wasiwahi thubutu tena kuleta nyokonyoko katika ukulima wa miraa. Kasiri kweli, siku ya leo hatuja kuja kia siasa, niyo kitu kakiondolewa kwa sababu unajua katika nakanda inasema ni drug na sisi tunasema si drug. Ningetaka kusema wale wanasema ati mora ni drug itolewe kwa hiyo kiwango ya drug iwekwe kwa kiwango ya chakula. Na rĩu reke tũmũrĩke thogora wa indo cia mũgũnda. Twĩna thoko ya Field Marshal kũrĩa Nyĩrĩ o ũndũ ũmwe na indo cia mũgũnda ona matunda. Ũmũthĩ tũkwĩmũrĩka mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tũkũhiũka nginyagia thoko-inĩ ya Field Marshal Muthoni Kĩrĩma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nyanya kilo ĩmwe cirendio gatagatĩ ka ciringi 50 na ciringi 60, gĩtũngũrũ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 70, karati kilo ĩmwe cikendio gatagatĩ ka ciringi 50 na 60, minji kilo ĩmwe cikendio ciringi 100, waru bucket nĩ ciringi 650, nyeni mũthemba wa spinach cikendio gatagatĩ ka ciringi 25 na ciringi 40 he kilo, matharũ makendio gatagatĩ ka ciringi 25 na ciringi 40 he kilo, kabici imwe kendio gatagatĩ ka ciringi 30 na ciringi 50, hoho, biriganya na cucumber cikendio ciringi 100, mbembe ithatũ njũa cikendio ciringi 60, mũcere wa pishori kilo ĩmwe kendio ciringi 170, njahi kilo ĩmwe kendio ciringi 150, kamande kilo gakendio ciringi 250, ndengũ kilo cikendio ciringi 150, matunda ma passion kilo ĩmwe makendio gatagatĩ ka ciringi 180 na ciringi 280, matunda ma thakame kilo ĩmwe makendio ciringi 200, na itunda rĩa watermelon kilo ĩmwe rĩkendio gatagatĩ ka ciringi 40 na ciringi 60. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari nene kũhetũkĩra ministry ya mathako bũrũri-inĩ ĩrĩ na itanya rĩa gũcenjia watho ũrĩa ũramataga mathako wa Sports Act nĩguo kũgacĩrithia mathako bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi nĩ atongoririe mĩhang'o ya kuoya mawoni hamwe na kamĩtĩ yake thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Athaki hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako kuma kaunti ya Murang'a, Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga magomanĩte taũni-inĩ ya Murang'a kũheana mawoni. Apart from soccer, we only have soccer and volleyball and you're doing the drafting. JSK, any other sport in Murang'a? We will be constructing those stadia and the sports academy. Let's make sure that we have made gender sensitive structures that include the sanitary amenities which are safe and accessible for our ladies. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ thirikari kũhetũkĩra ministry ya mathako nĩyo ĩrathiũrũrũka ĩkĩũnganagia mawoni ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo aratarĩria. And the task force has been formed specifically to look at the ecosystem around sports
in the country. We want to look at the policy issues, we want to look at legislative issues, we want to look at administrative issues as well as institutional issues. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako bururi-ini Elijah Mwangi, thirikari iri na itanya ria gucenjia watho uria uramataga mathako niruo Sports Act ari njira imwe ya kugacirithia mathako bururi-ini. Ni turarora federations na maundu maria makoretwo magika. Ungira ni gukoretwo na bara kuri federation imwe gukorwo matirahota kurora ithurano ciao na rira kwagia na dispute makaremwo ni guciresolve. Turenda twikire maundu macio watho-ini nigetha turituhie ati ni gukumenyekana o ndu kuma kiambiriria nginya kirikiro giakio kiaguo. Na ni turarora uhoro wa talent uria tungi develop talent stiganite tondu currently ukorete ukiona mathako maingi ni gender muno based ya arume na turenda kurehe atumia kuo ona andu aria mena disability. Afitha uyu no atariirie mamwe ma maundu maria mendekithitio watho-ini uyu. Umuthi mawatho maya turathondeka ni twikirite maundu macio ma mitugo muno nigetha going forward tunyihie uhoro ucio wa mitugo miuru riria kurathakwo niyo hooliganism. Hoya riakwa ni twiyumirie tuheane maoni uria tungithondeka mithako yagire na twike ya kuriha thiini wa bururi wa Kenya. Ni ikinya rigathiriirio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a kuhitukira ministry wa mathako Manoa Gacuca uria nake ugite thirikari ya governor Irungu Kang'ata ndiroya mathako na ithako. Bangite maundu maingi muno megie mithako guku grassroots ka kure mashinani. Nitwahitukirie watho wetagwo Murang'a County Sports and Talents Management uria ni wasainirwo ni governor na watuika published riu ni watho we in place. Watho ni wakuga ati thirikari ya Murang'a County no nginya igage mbeca cia mithako budget-ini. Hatire na option, is now mandatory no nginya tukorwo na mbeca cia mithako. Na nĩ ngwĩra athaki othe a mũku kaunti ya Murang'a mwambie kwĩharĩria. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio muno Victor Kĩnuthia kuma kaunti ya Murang'a. Riboti yo yaku nĩ gũtiriha mohoro maya ma Inooro thaa ithatũ. Ndenda gũthi mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kuria tũgũkorwo na wakiri Kinyanjui Theuri nĩ arĩkĩtie gũkinya na wakuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, ndenda twarie cia gwatinda atĩa ũmũthĩ na Nyandarua maroiga atĩa. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Direnda mbeca ciake tathi umukinyire riboti yo ona wena mbeca ciaku no hena igai mundu akoragwo akiririria ria muciari wake gikeno ni nyonete gikeno I have a son. All those years baba wanyu ndari ahikania ni owe uguo riu ri wende tu ciake cia kuhikania ri cirokira ku Uge waku one uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa ithano o nginyagia thaa mũgwanja cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo kuhungura nituhungurite ngongo na ngongo Tharaka Nithi County Kikuyu sub county Meru County kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria macira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drained tabarĩra-inĩ yamenya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wakiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarĩra yamenya kihoto giaku oro muthenya wa juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto Good, nĩ wega nĩ gũtira rĩu tũratiriha Inooro thaa ithatũ na ndereti na thĩinĩ wa studio nĩ ngũkwĩrĩte tũkorwo na wakiri Kĩnyanjui Theuri nĩ wakuma kũrĩa mwena wa Nyandarua. Wakiri Kĩnyanjui mwega hwainĩ? Ndĩ mwega Kamau. Nĩguo. No ndirĩ mũkenu. Nĩkĩ ningĩ wakiri? Tondũ bũrũri ndũrathiĩ wega. Na andũ arĩa me ũtongoria-inĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria makĩria. Kwĩna kĩndũ kĩretwo deficit of trust. Andũ makaga gũkorwo magĩtĩkia thirikari. Na makeyumĩria tondũ ti akenu. Na twĩna instance ĩno ya mwanake ũretagwo Ojwang. Akĩrutĩrwo Homa Bay, akĩrehwo Nairobi, agĩbangĩrwo njama, akĩũragwo. Na obviously gũtirĩ mũndũ ũkenete bũrũri. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, ũmũthĩ andũ nĩ makwĩyumĩrĩtie. Kũrũngana. Na ndona mũno makwĩyumĩrĩtie Nairobi, Mombasa na Naikuru. Na katiba nĩ metĩkĩrĩtie maumagare bara. Nĩguo mahote gũkorwo makĩprotest kana kũregana na ũndũ ũrĩa marona ti mwega. Tondũ ũndũ ũcio ti mwega kuoya mwanake tondũ nĩ auga kaũndũ ka defamation. Ti mũndũ ũiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ aoka akoragwo abangĩirwo njama nginya nĩ athigari arĩa anene. Nĩ kaũndũ kena ruo kwĩ bamĩrĩ yake na kwĩ bũrũri. Tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte no one is safe bũrũri ũyũ. Rĩu ũmũthĩ andũ magĩtinda Nairobi na kũrĩa kũngĩ. Nairobi maandamano, Naikuru, Mombasa guothe maandamano. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩna monopoly of violence kaingĩ. Nĩyo ĩkoragwo ĩhetwo indo cia mbara gũtũrangĩra na kũrora atĩ protesters moka andũ arĩa maraumĩra street-inĩ kana maraumĩra bara-inĩ matireka maũndũ moru. No thirikari kĩrĩa ĩkaga nĩ gũtwara thigari kũu ciina bunduki ĩna rithathi magacoka magetha andũ metagwo goons mena mĩtĩ ya macembe magakorwo andũ acio na ti trained na ti ayuthi maratwarana hamwe na thigari icio kuhura ciana citũ iria cirathi bara ikuĩte o thimũ peke yake itarĩ na ũndũ ũngĩ ireka. Na thigari nginya ta ũmũthĩ meka kĩndũ ngwĩciria gĩterĩga kuonekeka. Tondũ mũthigari nĩ trained atĩ wagĩrĩirwo kũhũthĩra mũcinga rĩrĩa muoyo waku kana maica maku me hatĩka-inĩ. Na ũmũthĩ nĩtuona mwanake ũmwe ũkwendagia mask. Na ndakorwo na thigari no kwĩgitaga ũguo akegita hanini. Na agĩthi kũra agũthwo rithathi ya kĩongo. Thutha wa kĩongo haha ũguo. Na agwa rĩu ndaigua nĩ agũtwarĩtwo thibitarĩ no nĩ ahurũka. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ bũrũri rĩ ũrorete kũ? Bũrũri ũrorete kũ? Tareke ngũrie wakiri Kĩnyanjui Theuri, maũndũ maya tene wa tene matiarĩ no camba ũguo magĩte ũmũthĩ ũyũ. Ũcamba ũyũ ũrauma nako warora? Ciana citũ ngwĩciria nĩ cirarehe ũreri mũno. Tondũ hau mbere ona ingĩarĩirie ciana ciakwa ũhoro wa siasa matiendaga kũigua ũhoro ũcio. No ngwĩciria thirikari ĩno kĩrĩa ĩkĩte nĩ ũndũ wa deficit of trust. Gũkorwo atĩ ũrĩa marauga tiguo mekaga. Kĩrĩa matwĩraga tikĩo mekaga. Rĩu kwathiaga mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ gũkĩũka finance bill. Finance bill nayo yarĩ na maũndũ andũ othe maregete a bũrũri. Andũ arĩa aingĩ nĩ maregete. No ambunge aitũ nao tondũ ndiũ ũrĩa makĩhana rĩmwe
magĩthiĩ na mbere na kũhĩtũkia watho ũcio. Rĩu mahĩtũkia watho ũcio ciana citũ ikahana ta ciagũrũka rĩu tondũ ikiona itirathikĩrĩrio na nĩcio nyingĩ na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio morio mawoni na mangĩregana na ũndũ rĩ thirikari yagĩrĩirwo kũmathikĩrĩria tondũ thirikari ĩkoragwo ĩgĩtungata andũ ti mĩtĩ. Aya ũngĩrora kwĩna andũ mauma na mĩũthĩ angĩ mauma na nyahunyũ mauma megũthiĩ ikinya gwa ikinya na borithi na kũrĩ arĩa angĩ nao marandamana. Nĩ kuonania ta hihi ũteti wĩkĩrĩte thĩinĩ wa maandamano maya gwakorwo rĩngĩ he mũndũ ũgũtũmĩte aya thimũ gekĩona mũkagirĩrĩria gwĩkĩkĩona warora hau no nginya na ndikwenda kũgweta no kwĩ andũ marĩtie na makauga demonstration ndĩgwĩkwo akorwo Nairobi kana kũrĩa kũngĩ na nĩ magakorwo na andũ ao andũ arĩa maumĩra na makauga magakorwo na andũ ao na nĩtũrona andũ acio magĩũka na nduthi makuĩte mĩtĩ na magakorwo nĩ maraheo escort thigari nĩ iramaumagaria magĩtonya thĩinĩ wa andũ na andũ acio nĩ maranyarira andũ mũno tondũ marathiĩ na mĩtĩ ĩyo makamahũra makamatunya thimũ magathiĩ nduka-inĩ makaiya rĩu magatũma kũrũrũngana gũkũ kũhane tarĩ kĩndũ kĩũru maitho-inĩ ma andũ no na kĩhoto nĩ atĩ ciana citũ itirathiĩ na indo ikĩhĩtĩria andũ bara tondũ cirathiĩ ona thimũ na magathiĩ peacefully magathiĩ kuma magakoma bara no njamba ici cioka rĩu matia gas makanjia gũikio rĩu kũhane ta kuma kĩũndũ kĩũru. We wakiri Kĩnyanjui Theũri nĩ ũikarangĩte bũrũri ũyũ wĩ mũtongoria na nĩ wĩ maingĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ ya andũ arakaru kana andũ matarakenio nĩ ũndũ makĩenda ũndũ ũkinyĩre atongoria ao makĩenda ũndũ ũkinyĩre thirikari. Njĩra njega nĩ ĩno ya maandamano. Njĩra njega nĩ ya kũiguana no ũngĩkorwo ndũrakĩiguana rĩ njĩra njega nĩ kũiguana gũkorwo gũtarĩ na haro ũngĩkorwo atĩ anene kana mũnene wa bũrũri kana arĩa me itĩ-inĩ nĩ maragũthikĩrĩria wauga kaũndũ na mageka ũguo marauga nĩ magwĩka ĩyo njĩra nĩyo ĩngĩkorwo ĩ njega njĩra ya thayũ. No thayũ ũngĩkĩaga rĩ ona Bibilia nĩ ugĩte woe rũcamio rĩu andũ aya rĩ nĩ metĩkĩrĩtio na kĩrĩa mareka matireka kĩndũ mũgarũ na watho mareka ũrĩa watho wa bũrũri ũmetĩkĩrĩtie o kũrũrũngana bara kuga tũtirĩ akenu gũkoma bara nĩguo thirikari nayo ĩkorwo na ũritũ wa gũtongoria tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa rĩu ĩroneka thirikari ĩngĩthikĩrĩria andũ. No ũngĩkuithio mũrigo ũyũ wa ngaĩ haici ciroimĩra kana hathara ĩrĩa ĩroimĩra thutha wa maandamano maya nĩ thirikari nĩ borithi nĩ ateti nĩ ithuĩ tũreka maandamano mũrigo ũyũ tũgũikĩria wakiri Kĩnyanjui? Ngwĩciria ũtongoria wothe na kwĩragwo mũthũngũ augaga the buck stops at the president tondũ nĩwe mũnene na nĩwe maũndũ maingĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria na nĩwe wĩna hinya nginya wa kwĩra mbunge tondũ mbunge nĩ mũthikagĩrĩria gũkĩra ũrĩa ũthikagĩrĩria andũ angĩ nĩwe wĩna ũhoti wa kwĩra mbunge meke kĩndũ fulani na nĩwe wĩna ũhoti wa kũnegena na akanegena wega rĩrĩa akorwo nĩ borithi citũ ciathiĩ mũgarũ na watho ta rĩu mwanake ũcio tũrauga Ojwang ũcio ũranyitirwo kuma na kũrĩa ararutwo Homa Bay na kwĩna magoti maingĩ angĩratwarirwo kana police station ingĩ ararutwo kũu akareho Nairobi na gĩko kĩu kĩratuĩka gĩkĩkire na kũu to kũratuĩka nĩ kĩndũ andĩkĩte kwatuĩka nĩ kĩndũ andĩkĩte nenda-inĩ na ndaikaraga Nairobi aikaraga Homa Bay koguo where harĩa cause of action is watho ugĩte that is why you are supposed to be charged. Koguo kũmũrehe Nairobi nĩ kũmũherithia na nĩ gũtũma ndagakorwo na ũhoti wa kũhota gwĩtetera. Ũngĩrora tũtigĩtie ihinda ta rĩa mĩaka ĩrĩ ũguo tũthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrĩera gĩkĩ gĩkuo rĩ ũkuona ta kĩngĩtũikia ha maandamano maya mekuo inegene rĩrĩ rĩkuo mũgayũkano ihinda rĩrĩ tũtigĩtie rĩa gũthiĩ gĩthurano-inĩ bũrũri ũngĩkorwo ha wakiri? Ndigwĩciria ũndũ ũgũthiĩ gũcenjia mũno tondũ ũguo njugire hau mbere-inĩ if the deficit of trust akorwo andũ matiretĩkia kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩreka kana kĩrĩa ĩrauga nĩ ĩgwĩka tondũ manerwo na ũkaga kũhingio koguo maũndũ maya marekĩka ũmũthĩ niĩ hakwa ndiona magĩthiĩ thĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩgathikĩrĩria na gũthikĩrĩria gwa thirikari rĩ nĩ gwĩka ũrĩa andũ marauga ti kũheana ũhoro wa rũciũ tondũ ũguo twanerwo koguo thirikari ĩno ĩgĩkinya handũ ĩthikĩrĩrie andũ igĩ nĩ ndamũigua akorwo nĩ ũhoro wa finance bill nĩ ndĩrethikagĩrĩria akorwo he kĩndũ kĩrahĩtana ta rĩu ũguo
kuratuikaga munene wa thigari DIG no wina mahetia mwena-ini wa kunyitwo kwa mwanake ucio ri no kona mundu ucio no araikara ofici thiku 2 3 4 akauma akehera giti-ini no arehera akiugaga u niwe kunyitirira itari giake riu maundu ta macio andu mathi na mbere na kuona ri then maundu maria meko matinginyiha thengio muno wakiri maundu maya mothe maumanite na ndeto ciari kuu nenda-ini kuu gwa social media itoikana we no ndungira andu uhoro wigi uhuthiri wa social media hihi ngira andu atiriri andu matigathiete reke twike uria watho utwikiritie twike niguo kindu kiria kingikorwo mugaru na watho no kingira andu matigeke no mundu angiona muteti ni arahitia kana ona munene wa bururi ni arahitia kana andu a borithi ni marahitia ni wega kwaria tondu bururi ukinyete hau riu niguo mundu gwitwo King'ori wa Magumu Gashoni Ndegwa mundu gwitwo Jose othe marajira ni marakuona na ni marakira ni uria wakiri Kinyanjui Theuri uraria na by the way ona kwanyu Nyandarua maratigitia nini kwa andamana meritwo waru ciao ni marahura ndawa etari njega yo kaundu gatokenirie muno tondu waru ici tutoire tuhandite uguo kuma tene ati undu twikite wa tofauti gutire ndawa ciukite tofauti waru citu tuhandaga na DCP tukahanda na DAP tukahanda na NPK o fertilizer iria huthagirwo bururi mugima na iria huthagirwo kuria kungi kuhandagwo waru ya 8 counties Nyandarua is the biggest na tugacoka waru icio igikura ni tugwika top dressing no wikire urea ungenda wikira kana wikire CN kungigia heo ni ihuragwo ndawa ya bright uguo niguo Naikuru ikaga na niguo Meru ikaga na niguo Naroko ikaga na kuratuika waru citu nicio cina thina uthuthuria ucio no nyende uroro ringi na kungikorwo waru cia Nyandarua cina thina I can tell you no ndimwacue andu a bururi wa Kenya no nginya waru icingi ciothe ikorwo cina thina na riu haria thirikari ikinyete ni ngioete ikinya inene nene kurora kwa kishate waru icio itire na thina na waru ici ni ciendagio ici cia Nyandarua he makambuni maguraga na makagura waru nginya rimwe makaga waru cia kuigana na makambuni macio ni makoka mageka confirmation waru ikoyo igatwarwo lab ikarorwo niguo nake muguri ucio uragura na large scale ucio uragura cie nyingi etegere kugura ne takuga hihi ni muraigwa mutaiganire no thuthura na wagikiro ni ruhonge rugutiika ucio thuthuria ti wama nie ngiuga tondu ndaiguire makiuga ati mundu wa Nyandarua ngamahandaga waru twao tunini twa kuria mwena magacoka makahanda iria nyingi cia kwendia makahura na ndawa njuru na ni ndawa njuru iriku icio akao ciekuorira thirikari iko thirikari no itikirie ukorwo na ndawa njuru irahuthika na ni wika regulation ni tondu andu a Nyandarua matingihota kumenya ndawa kana ni njuru kana ni njega ucio ni wira wa KEBS ni wira wa thirikari kwa ithuĩ tuthiaga twathi agrovet ndawa iria twakora na niyo tuhuthagira kuma tene icio no cio tukugura nicio mukugura no mutigo gika maandamano inyue gutire horo wa maandamano tondu kungigithuka muno ri ona ithuĩ tuthie ciana cia nyau koguo kungithuka muno ona ithuĩ no tugie atiri tugwe bara turire twaririe thirikari matuthikiririe tondu iyo njira niyo ironeka ihuthu urenda kuga thirikari kwaria mawakiri ndirathikiriria nigetha nginya ukinya handu andu makorwo ati ni marathie mirurungano-ini ni kwaga kuiguo ni kwaga guthikiririo ni kwaga guthikiriria na gutuhe maundu matarahota kuhingia hau no thina umaga no ngitura ni wika na wike na ndugaturio twiraga twirio mothe twire rucio ndugaturio twiraga no nginya tukinya handu ugi atiri mothe ni ngumwira o no ni ndirahingirio ria ndamwirite mutongoria wa wiguaga muingiri kana mundu uraigua muingiri kana thirikari iraigua muingiri ingimenyeka atia ni iraigua ingimenyeka ni iraigua tondu ndo wa mbere ri kiria iranire ako ni uga ni tugwaka bara na tugwaka thutha wa miaka 2 ni tugwaka thoko tugwaka thutha wa miaka 2 kana andu ni maumira ni mauga ta finance bill toke hau finance bill ya mwaka ucio muhituku andu manegenete tene mieri ta 2 na makiuga guku nikuo kuru na guku nikuo kuru no na bunge makiuga ni magwika correction meke kindu gitagwo amendment machange kundu kumwe na kumwe no andu makiuga matiko mienda tondu kiria uka ni kuongerera garama ya maisha na garama ino ni rongerereka niguo thirikari one mbeca nyingi ciagirwo ko cigituteithia na uteithio icio tutiraona koguo thirikari iria njega ni thirikari iria yendete andu
na thirikari endete andu ni mathikagiriria na ya mathikiriria ni ukinya makinya o na andu acio tondu ni uragitongoria thengio wakiri tondu niyo iratongoria andu ni ibati ukorwo ikigua andu na ni wa huti oro wa finance bill na nijo no igukorwo ona ya rita riri kiariririo hi muratanya atia finance bill ni rathomirwo biro ni thome this time gwiciria andu ni raheanirwo mawoni ni raheanirwo na rareho bunge gwiciria this time andu ni manogete andu ni mathia rimwe makauga reke tunoge na haha no dio ria maeka tariki 25 tondu nio muthenya uria wari na horo uria wa bunge last time wa emergency ni njiguite andu aingi makiuga no mende kumira muthenya ucio tondu ciana citu ni cioragirwo muno na kaingi ungiona bururi uyu ni wonaga he maundu mekikaga thirikari eka maundu na ihenya ta mubunge wa Kaspool ni erega kuragwo na thutha wa thikũ igĩrĩ andu ni manyitĩtwo no rĩrĩa ciana citu cianyitagwo na ikoragwo gateo mutito na kuria kungi no ngwirira makamaudio kana ni uri wafuata gutie cira ona umwe uri wa gomani uri warikio kana mundu ona umwe uthitangu na andu aria manyitirwo kana kuragwo ni andu makirite magana meri na guthi na iguru no macira mata makuimburi thutha wa thikũ igĩrĩ he kaundu gekikite kana no haria thirikari ina mahetia ndongiona yeka ndĩgĩka investigation ndĩkaga mĩtũkĩ ndĩkaga ũtuĩria wa naihenya ona ndĩkaga atol tondũ nĩ mwaka mũthiru na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩkwo rĩu wakiri Kĩnyanjui Theuri ngwenda uge ũhoro na wacoka Nyandarua ngĩthĩria andũ acio agwitũ mũno no nginya ingĩakũria kĩũria kĩaru tondũ nĩkuo tũkiumĩte nĩndendaga kũigua maoni maku nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũcio ngwĩciria tũtinaria na njĩra ndaihu tondũ gĩthaa nĩ gĩthiru niĩ kũrĩa Nyandarua ndĩrenda wagĩrĩru wa bũrũri ũrĩa mũndũ wa Nyandarua angĩkenio nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtwara mũndũ wa Nyandarua mbere ũtongoria mwega na wendi wa andũ nĩguo tondũ ũngĩenda andũ ndũngĩremwo nĩ kũmateithia na okorwo nĩ ũrakinyĩrĩka nĩ ũroya thimũ cia andũ ona akorwo no nyingĩ ũkamathikĩrĩria na ngwĩciria no twake twĩna andũ a Nyandarua no tũgũkorwo na gĩikaro nao tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa utongoria wa hau mbere na ngwĩciria bũrũri nĩ tũgwaka twĩ hamwe asante thengiũ mũno wakiri Kĩnyanjui Theuri reke nderetio tũmĩkinyie hau nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa matũtwarĩte mũno niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe Liz Wangari nĩ ũcio mũrona akĩaria na ciĩko tũrokanire rũcinĩ rwa tene tondũ njugaga tita gũkũ kumago Murega njitagwo Peter Gichuki chairman Top Killers Kenya we na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Njuja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 00009. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako.
approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe, bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number 1. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga netia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Kwegwatira rwimbo rũrũ tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. When wonete Natasha? Kana niwe watũmore? Ingĩtũmore nĩkĩ? Rĩngĩ nĩorire. Ndĩ haha. Ingĩthiĩ kũ? Na ningĩ ngoro yakwa inyitanĩte na ya Karani. Ningĩ ngoro yakwa ĩreciria atĩ wĩ mũthaka biũ. Thengiũ Karani. Wĩcirie nĩ kanya ka mũico ũrũgamie igongona rĩrĩ kana ũtige. Cha ũrĩa wagĩrĩire kuga nĩ atĩ niĩ nĩ ndarega mutikanyitithanio. Ndũngĩmenya rĩngĩ no ndĩmũtige. Ngamwĩtĩkia. Tauga atĩrĩrĩ, Karani no eke maũndũ marĩa ekuona nĩ maramũkenia. Nĩ atĩ ũrageria kuuga atĩ nĩ ũkũrũgamia kũnyitithanio. Ũyũ mũtiranyitithanio nake. Na angĩkorwo reciria nĩ ũkũmũhenia nĩguo mũnyitithanio, nĩ njũĩ Karani ndegũkĩra mĩhaka yake. Rĩu ũramakio nĩ niĩ, nduge ũndũ ũngĩ. Kwĩna ũndũ ũngĩ wa bata? Gĩkeno gĩaku nĩkĩo gĩa bata. Nĩguo? Sawa. Nĩũĩ kĩrĩa gĩkũngenia? No tũthũngũthe?
Sawa. कैसी कशिश ना जाने है तेरी आंखों में, दिल की तलब है रह लूं मैं इन पनाहों में। है सिर्फ ख्वाहिश तेरी, तेरी तमन्ना है, तू ही मेरे दिन में है और तू ही रातों में। आ बागों में आ तुझको महसूस करने दे, तेरे जिस्म के हर एक पन्ने पे मेरी रूह से सनम लिखने दे। तेरे सीने की हर एक धड़कन को मेरी सांसों से सनम चलने दे। तेरे बिन इस दिल ने मर जाना, इत्मीनान है मुझे तेरे साथ, इत्मीनान है मुझे तेरे साथ। क्या करूं दुनिया के लफ्जों का, इत्मीनान दे मुझे तेरी बात, इत्मीनान दे मुझे तेरी बात। तेरी बात एक तू है, बस तू है मुझ में, अब मैं हूँ कहाँ। एक तू है, बस तू है मुझ में, अब मैं हूँ कहाँ। तू मुझ में रह गया है, मुझ में अब मैं मर जाना, इत्मीनान है मुझे तेरे साथ, इत्मीनान है मुझे तेरे साथ। क्या करूं दुनिया के लफ्जों का, इत्मीनान दे मुझे तेरी बात, इत्मीनान दे मुझे तेरी बात। तेरी बात मैं इस कदर तुझे हूँ जानता, तुझे रूह तलक हूँ पहचानता। मैं इस कदर तुझे हूँ जानता, तू भी खुद को जाने ना। मैं इस कदर तुझे हूँ जानता, तुझे रूह तलक हूँ पहचानता। मैं इस कदर तुझे हूँ जानता, तू भी खुद को जाने ना। एक तू है, बस तू बस तू है मुझ में, अब मैं हूँ कहाँ। Karani,
Uga. Karani. We. Ke. We. Nie. Karani, mutungatĩri. Haiya. Kuhana atia ndungata? Nĩ kwega mũno. Mutungatĩri. Wetire kinya mutungatĩri. Wĩna thĩna? Sha. Karani, uyu nĩ wĩra mwega. Brittany araigua wũiru. Ũka ndungata, ũka. Gũgũthiĩ atĩa? Ndiramenya. Kaĩ ũtekũmũgiria? Ndikwenda kũmenya ndegwĩka ũndũ. Athiĩ na mbere. Munene, njĩra, nĩ twambĩrĩrie. Ngai witũ ihũirwo tha, nĩ tũragũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩihũire wendo. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa gwĩkĩra na mbete. Karani, mwĩkĩre mbete. Karani. Karani. Karani.
Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mugo nĩũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyere twerorengo na Naikuru twe section 58. Thimone 0716-335555 kana 0709-668700. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Niĩ ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wamuoha maitho no mũtiganie nyũmba ĩyo nĩguo tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũndũ kũrĩa twamũrehe. Mwarega kũnjoya mũthema rũciũ nĩguo ngoka no korwo nĩ ũkwenda mũtu ũkĩogĩre harĩa ngucĩrĩ-inĩ. Purita rehe mbete. Purita rehe mbete.
Karani. Natasha Kurana. No wetagwo Natasha guku. Nenie neki. Natasha Kurana, wewe rungu rwa watho. Rungu rwa watho niki ni undu wake ni itakire mukora ha muranyitana hatiri undu njikite hatiri undu wikite umenya ici ni thigari aya matihana andu a mbari cianyu aria marakarite makenda kwirihiria we ni uhititie nikio mokite guku ndikite undu Karani ndeithia kari kiekite na githe ndiakwira hatiri undu njikite eterera reke thigari citwire niki wikite na ningi nie ngoragwo njitikitie watho wa bururi uyu na ni ndihokete thigari ndiroiga nie ndina ma ni wikite mahitia manene na nikio mokite guku gukunyita ureciria thigari ni cikoragwo na mathaa ma guteanga mauga moke Shiristi arora kai ngugukania maita maigana ni maita maigana ngukwira utige kuingirira family ino undu munini ta ucio nduhotaga kunyita tata Karina riu uranjira ari nie niki ndurie Natasha ni maundu mariku wekite na niki thigari cioka kumunyita eterera Shiristi oni horo wigie thigari na Natasha tigana nao ndukaingirire haya ndirakena ni maundu maya reke nyingire thiini ningumuingiria renie nituthie munene muranyita ni tondu wake ni maundu mariku njikite ni hatire na undu muru njikite munene rumu yaku ni harikia guthondekwo no uke riu Ithuĩ twĩ haha gũkũnyita nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa ũrathondekire thikũ nini thiru. Ati? Ati mutino? Hatire mutino thondekete. Nĩ mutino ũrĩkũ? Nĩ mũrahenania. Ithuĩ tũtirĩ haha gũkũria ũrĩa kũrathire na mbere. Twĩna wĩira wa kũigana. Na inyuothe mũtigatinde mũkĩmũmakĩra tondu ndagĩka ĩno mũtingĩona wakiri wa kũmũruta. No ningĩ kĩroko no mũmwethe no niĩ nĩ ngwĩhoka bamĩrĩ ĩno ya Ruthura ndĩgũka borithi. Ũka mũnyitei. Reke eterera ni hatire undu ta ucio njikite ti uhoro ta ucio nyue ni murahitia ni njui ni utuku na thaa ici mutingiona wakiri ndaguthaitha ndirenda ukangira rucio kiroko Karani undeithie hatire undu njikite teterera Shalin utigirire rucio kiroko ni ndacoka thiini wa nyumba ino udute na mbiru na cai wa kiroko ni ndirenda kunywira nyumba ino na undu ucio wona warega kuwika uikare ukimenyaga ati nie no ngakumburania.
Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. No igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thiini wa thimu yaku. Urabatara kuhihinya star 812 star 789 hash na ndukariganirwo. Inoro niguo mucie wa aini othe. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wandu itwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri imwe wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA, na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kumurehera Ruiru Villas. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo